riu gwikinya miaka 6 ngiagwo na athuri a kanitha no makugie tacokera hau ndi muthuri wa kanitha niguo tondu rokire bishop ndukire muthuri niguo no athuri a kanitha Simon mano makugie na nakeitu na iretu aitu aya kurino muinagira mahanire nduriri niguo ona ngimatiagire igongona itheru ni tondu wa kindu kingi mani uria magirwo ni maithe makiroho yes agioka akimwira riu ri Ngai ni ariti okay ajaririe na kanjira mwana kiura kuhikirie na maidiru ni mundu ari igongona ini riakwa kogwa arari party ni igongona riakwa rio hiki 2 months ago okay Ngai aranjirire ucio mwana kedangiria mwana na riu ri arenda kumuhoera gwiciria okurigana meciria makwa ona hii mutumia wako no gwiciri akimwira Ngai anjira atiriri njiare nawe ciana icio Teu guthia nyingi atiki nguciarire icio wa mbere wa keri wa gatatu tukirikia guciara wa gatatu muthuri wakoro na hinya wiho yes kwero ati hamurata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno na ni maritwa makwa njitagwo Simon K kama kawaida ngunyite ogeni muthenya wa umothe platform ini no Ngai atuhete juga ino platform ni Ngai watuheire nigetha ugakoragwo wa guteithikira haha tondu no wonaga ngikurehera maundu ma gukumiriria kurehera ngano gathikiriria ngano no kamenya ati thutha wa magerio kana moritu mwisho ni gukoragwo naki na nja na oho ni ngurehagira ndungata cia Ngai gakurehera hunjia gakurehera atarani na ningenaga muno ni undu waku ni undu wa gusubscribe na gusupport wira uyu ndutaga no na niĩ ngauga Ngai arathimage wira wa moko maku ukiumagara no gicoka umagara uguo ndukanacoke uria umagarire undu ucio ungi ni ngukuririkania ati aikorwo ndu subscribe ite itikira gusubscribe tondu kundu guku ni kwega ma njoke nguririkania ati ni ndirakwenderia broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na broti ile ndirakwenderia Shimwe na wa Kithioko na nditigetie broti nyingi ni ndiragutangathire ndirakwira uguo tondu mugunda uyu ni uguritwo muno tondu andu ni marawendire muno makiria actually ona ndiuka he mundu raguraga broti imwe uronaga mundu ni agura twiri tuna uguo kagura kaika gake kamwe tondu ni handu hega muno na andu aria marathie site kundu ku ni marakenio muno ni kundu ku Kithioko ndirakuria ni town nene gwi thoko nene thoko ya mburi ya mahiu mburi ciendagio hau thoko ya serious ku ni ku serious ciumaga actually muno serious ciumaga naku ile ciumaga mwena ucio uguo ni kundu kwega na ni kundu gukurite mai thitima institution cieko yani ni mahali pazuri sana farafara ciaku ni njega muno makiria broti ici ni cia 50 by 100 gakwenderia ciringi 99 that is 99,000 Kenya shillings wagura cash na andu aria makiendaga kuriha kahora wiragwo wigirire deposit ya ciringi 50,000 balance ukariha na mieri 6 no riwe wa kuriha kahora ndukugura ciringi 99 ukugura ciringi 120 niguo nayo kambuni gakionaga faida hau uguo ri wihike na ihenya utoria kungihotekeka na ndukahitukwo ni mweke uyu ndirakwirire digitie less than 10 uguo ruha hangiumiria andu ta 5 kana uko mundu umire ugende yo yaika umenyeru ha gutikaro brotigire ni kuri mundu ungiumire ugende ya ciothe uguo wihike na ihenya wona ndumiriri ino make sure wahura na beno ya thimu 0715999909 mwaranirie na Mr. Kambori na mwakiananiria na Kamori ni agukuhe mitaratara yothe kana wi diaspora kana wi kundu getigire ona hanini kana nduri na mundu wanyu ungituma na ni nguraga ndi haha ni undu waku nyini ni maitho maku na ona ni no uhurire thimu ino 0724333313 na wahurira o kuria guothe uri ni ngo make sure no wagora mugunda na taito ni auma na ni twagutumira so uko karibu sana na nguraga ukeigwa we haria hagirire muthenya wa umuthi ndina muthuri wa Njerera muthuri ngoretwo ngirumirira nenda-ini ici cio kinyaniria kana nenda-ini ici cia mohoro na ni ngoretwo ngimuona akihunjia na ni ahutagia na Ngai kiugo yake ni kirahutia na oho akirona testimony yake na oho he kundu ndiramuonire matura-ini arathiite na ndirakena muno tondu ni kundu ndiriragiria gugathie onani riria ngatonga take na ni bishofu ni arathiite mwena wa Israel
na mbica cirakorwo cigitrend muno agithie ruini rwa Jordan arathie arabatithĩrio hau riu ni ngwenda kuigua tiriri mundu abatithio hau ri aumaga hana atia aumaga o uria utobokire hau kana okuma wi kiumbe kieru kamuona kundu he kundu ndironete itura ria Jerusalemu muthuri ucio ndinake muthenya wa umuthi na ne bishofu ne ndungata ya Ngai muthuri mutiku muno makiria muthuri uheanaga kiugo kia Ngai muthuri mwamure ne Ngai he's a minister of what ne nguraga ungikona ngirehe mundu guku ni ndirehaga mundu guku ro uguo by the way na ni njui ni kuri andu makoretwo makimurumirira ringi page ine yake ya Facebook kana kundu kungiathiaga kuhunjia o mitambo ine no itu maredio ine uguo so aikorwa na muigwa ku muthenya wa umuthi guku na ni ngwenda tumuthikiririe riu ni undu woguo ni ngwenda tugeithie na ndikombete kumuonania mbica ni gwikorwo surprise so ngwenda kumunegera kamweke gaka atugeithie na agitwire marito make kuri aria makiri ageni maitho-ini make na niguo tukimumenya so karibu sana so bishop yes Wiguku ndiguku muthi yes ndakena muno asante sana ndigucererwo niwe gucererwo ni maguta thank you na uko karibu sana na ni ndi mukenu niguo ni ndirakorora uguo kiaria na ngacoka mandiko-ini niguo Biblia ni uwi arume na atumia athaka okay no ngikaigwa hitukio ni Biblia umenye iguru ni rikwendete okay he mwanake wetagwo Daudi na ndakorora uguo ni ndirona thio wa Daudi aya mwanake wendetwo ni Ngai muno niguo na wari na nginya Ngai ni arutaga uira niguo akauga hena mwanake itu bururi uyu niguo na ri ngoro ta yakwa wow na hindi ria mandiko maragia horo wa mwanake ucio ri maugaga agiuka niguo ni mamu describeaga okay makauga ari no thio mutune ari mwanake wa kwendeka ta makasema niguo hana iguru ni rikuwe no cio ni bishop uguo ni bishop uguo na ni ndiethagirira niguo koguo iguru ni rikuwe amen na rikakuhumbariri amen asante sana ni riu ndungata ya Ngai yugite uguo ri yes ngire undege amen maguta maria amen thank you muno bishop yes na ni ndakena asante sana ni ngurumagirira muno oguo chinia maji uguo mukihujia na muna ndikane agitwiki muna jomo mukihujia na muthuri ti muna jomo na ngakenio muno kihujio giaku tondu ni waragia na njira ya ugi amen na among ahujia ria makoretwo okay kwi maundu makoretwo magithii uguo social media ahujia ingi ni mareka atia marathii mitambo-ini ni undu wa mbeca ndaguthikiriria uguo ndathikiriria muthuri uyu ri muthuri uyu ndironire na kiugo thiini wake na ni akoretwo akienda andu maigue kiugo kia Ngai uria kihana gitari gicuga kote gitari gikire mandoindo ni urona mundu rahunjia Ngai akienda gukinyiria ndundumiriri ya Ngai na ni ndirigwa ndakenio muno niwe riu haria haranyumaniri ni haha wathi Israeli ndirona nginya wi handu Jerusalemu kari itura ria ithakati ria ithaka muno na ori ithaka uguo niguo ndi maundu meri niko kwari na the city of David okay David the city of David muthamaki ucio ndakuhe horo wake ndirakuona ngamuona okay na nikuo wa keri nikuo mundu gwetwo Suleimani Muriu akire Ngai hekaru ni ndiramionire ukimionania handu exactly niguo no riu marugamitie muthigiti hau ya mamorio makirugamia muthigiti ni okire kihurwo na riu ni muthigiti weho okay na wa gatatu ni ati nikuo mwathani witu Jesu Kristo abiru niguo Jerusalem ni ri maundu mayo nironanirie nginya haria aikurukire na bunda agitonya akeinagirwo ni ciana ikimwaragira makindi ndirari hau niguo no haria haramakirie muno ni kirima kia Mitamaiyũ okay tondu kiri oro hau hindi ria ndiakinyira ho ndiaririkana rwimbo toinaga ati kirima-ini kia Mitamaiyũ Jesu akiugira arutwo horo niguo ire moko na iguru iturike muyukia ndirarega kuoya makwa ndirera ugiroire ugiraigure weruka haha makwa ndiroya niguo aikorwo haha ni oire moko kirima giki kia Mitamaiyũ niguo na rio ituri giuka ndira mwathani ritikambe guka riu urenda kuonio kinyita kirima kia Mitamaiyũ ndirarikira kirima kia Mitamaiyũ haria amaugire ohoro niguo kire ndirie mwathani ni ati makiuma haha moimire makenete niguo kiu amekirire makiuma makenete ri kiu nikio ndirenda kugaya na ndina kio riu ni uragaire ndi mundu mukenu muno niguo haria makeneire roho ria watumire makene already ndina guo riu
Okay. Ona ni ukungaithirio cio. Amukira. Amen. Ni ndamukira. Asante sana. Ni ndonire no wa share matura maingi kuu. Na Bishop ni nyendete followers yakwa muno. Aha. No nyende ungibanga thabari ri. Ugibanga thabari yo. Ni ndirabanga ngi next year. Ni ndirabanga ri. Ni ngwenda ukanjira. Yes. Na twire andu aria makahota haha tondu we at least we nduri mugeni ku riu ni ndire mugeni tugathii utucerie ku bururi wa kirikaniro ri maguru maya ni makinyite niguo ndathire ngiruta iratu na to iratu ngiruta nginya thogithi niguo nigetha maguru makwa mumenyewe makinye thogithi citikanarie ciuge ni twekirire muhaka kai gukinya na maguru na tiri ugo hena hindi ria Musa athire kihinga-ini ri Niro ni kihinga gia kanari niguo shugo iria cia mwariirie na ni mugambo wa Jehova wa mwiri atiriri Musa ruta iratu niguo cia kumaguru ni tondu haha urugamite ni hatheru niguo na ni hamure koguo Ngai akenda hage na that connection utheru na riri wa handu hau ri tondu presence ya Ngai yari ho ri Ngai akenda Musa age na connection na handu hau akirwa ruta iratu tondu iratu cia kina mehia mariku na ni tukigagira nacio kanitha nirarehe baria koguo ni irarehe baria riu nani ndarutire iratu na ngioruto iratu nginya thogithi maguru makwa marange bururi wa kirikaniro niguo nigetha ndwike connected na angikorwo igwe ni iragiririo itonye na iroragirwo weru-ini ndirerire Ngai ndetia roho wa Joshua na Caleb niguo nigetha ndwike connected na kirikaniro kia bururi uyu tondu Ngai ni abihiteire mwihitwa amen yes Ginya Dead Sea ni ndiramionaga ku ginya Dead Sea na ni iria fani muno tondu mai maya mangi twaingira thiini wa moto ikurukaga na thi Dead Sea wambataga iguru niguo riu ndathire ngiara iguru ria mai na ni cumbe muthai ni iria ikuo na kurigania nario mwena uria ungi ni ku Sodom na Gomora aya no akirire ku ni ginya nironire roti iga ria cumbe ni na camaga cumbe yes ugwenda tuthie kubangirwo gya ndugenda ru ni hinya toria kungiotekeka ni turathie mwaka uyu roka na ni ho included thengi muno ni tugathie nawe niguo na tondu andu aya riu kuma riu ni mambiria gweterera uria ukamera niguo rita rio na tinie no ukamera hatire na thina nie kwanza riu kungathiaga live turekondagire ku tuhunjagirie ku yes ni ndathiete nginya kwa Pilato ndakinyete kwa Pilato mucie niguo hari igoti-ini riake na arikia gutwira mwathani uguo makinya ta 20 niho Jesu athire riu akiohwo ni ndiathiete nginya hau na akihurwo na kiboko kiari njaga kiboko kiu giturite gicuritio hau ni kiboko kihana atia kiboko kina kiragwo kia njaga kiboko kiri no ciona i koguo aringagwo kiboko akana ta huru iboko icio ni kiboko gia kawaida kia muti kana niki ni kiboko kina hando yakio igacoka riu no akiona ni nyahunyo kana riu ni taki igitariria atia ni tuge hando ni ta nyahunyo no kina tunyamu tungituru muno atiga kuringa uguo kaumaga na nyama iboko icio itiateirwo citurite icuritio hau niguo nginya umuthi na hau niho ekirirwo thumbe ya migua niguo hau koguo na gikamba akinyo mutharava-ini ena thumbe ya migua mutwe na niho athire magicemania na nyina akuite mutharava na macemania uguo nyina ena kiha anyitirirwo ni mwanake wetagwo Johana undu umwe urangenirie ni ati kwa Ngai gutire vacuum na ni ngwenda kwira muthikiriria no ri uratwirorera ati kwa Ngai ona ungikona gwi kindu gia kweherera ona wehererwo ni mundu wendete muno itikia o undu mwe Ngai no agakuhe replacement ni kuri Ngai undu okaga gwika na nikio wonaga ona mundu angikwirwo gutire mundu ngikuninira ruo rwa gikuo no kuri undu Ngai ekaga agoka gap iyo akariplace no ndu tutamenyaga tondu Jesu niwe kioneria kio horo ucio amenya ni athie na ndegucoka ringi ni egukua akiona nyina ni egutigwo na vacuum nene muno oire mwanake wetagwo Johana uria wanyitirire mwathani wanyitirire nyina akimwira kuma riu maitu uyu niwe muruguo na we murio uyu niwe maituguo na kuma hau Johana inukire kwa Jesu undu ucio gaturuta wega kwa Ngai gutire vacuum na kiria giothe twate Ngai ni okaga ka replace yes kiria giothe twate Ngai ni akuri replace Ngai ni okaga ka replace as long as ni mwihokete ni wihokete Ngai tondu Johana ni arutire wira muthaka muno okire anyitirie nyina wa Jesu umenye Mariamu ni arona murio wakwa ni woyo
na nä athiä mana ndegåcoka rä ngä nä å rona kä eha kä a nyina na ruo aririkana nginya harä a ciarä mwana å yå nä handå nginya nä ng'ombe nä må haratä-inä wa ng'ombe na å rä a må rerete na thä na na å rä a manora nä å ndå wake na mwana å cio nä akuo oro å guo no nä tondå Ngai nä aninaga kä eha na agakä hukia na gä gathira amå heire mwana å ngä nä getha amå koguo ndenda kwä ra må thikä rä ria atä kwa Ngai gutire vacuum na ndũgũtũra ũrĩraga kwa Ngai tene na tene ũrĩraga kwa ihinda nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩehera no nake Ngai na ũgĩ wake agoka na akaiyũria nakĩo Joseph amerire Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora. Okay, yes, kwĩ mũndũ tha icio na tũraria na nĩ atete mwĩhoko tondũ he kĩndũ kĩeherete Ngai nĩ aroka kũ replace. Amen. Yes, amen, amen. Ndiarĩ kwa Yusufu na nĩ ndĩathiĩte kũithia Mariamu no ndĩrakora ndarĩ kuo. Athire kũ nake Mariamu nĩ athiagire na ndakorire nĩ neighbors. Mariamu na Yusufu nĩ neighbors hau. Ũguo Yusufu no kĩ Yusufu akĩhĩtũka rĩ nĩ onaga kairĩtu gaka na agathimĩra mũno thĩna wokire o rĩrĩ amenyire kairĩtu nĩ karitũ na ti rĩake na gokega kwĩre atĩ niĩ ndĩ mũritũ ũyũ no ndĩrĩ ũgathirange ndũngĩtĩkia ta mũndũ na nĩkĩo gũtirĩ hĩndĩ tũgataũkwo nĩ ũgĩ wa Ngai Simon tondũ Yusufu nĩ endete mũirĩtu ũyũ mũno acoke na nĩ kũrĩ andũ nginya thaa ici manacemania na disappointments cia mũhĩrĩga ta ũcio agĩkora kairĩtu agĩcoka akĩmenya nĩ karitũ agĩciagwo atiga nĩ Ngai waingĩrĩire nĩ Ngai waingĩrĩire agĩũka akĩmwĩra mũirĩtu ũndũ ũrĩa ũrangenire nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda gũcomment athuri arĩa othe mareraga ciana mataciarĩte either wahikire mũtumia mũirĩtu ena mwana kana ena ciana no kĩrera mwana ũcio kana ciana icio mana tiwe waciarĩte Ngai agũtũra kũrathimaga. Yusufu arerire Jesu no ndamenyaga nĩkĩ areraga nĩ mwana ataki mwana wake wa mbere ona ti wake ona nĩ akwĩharĩirie gũcomoka agetha kairĩtu kangĩ tiga nĩ mũraika wa mũhĩta kiugo kĩramenyithia wega na ndathire nginya gwake mũciĩ atĩ mwana ũcio amũrerire ndamenyaga areraga mũhonokia wa thĩ yothe ndarera menyaga ũcio nĩ ũkahonokia Bishop Hosea wa tondũ wa mĩaka ngiri nyingĩ mũno no akĩmũrera ona atamũciarĩte ndoĩ nĩkĩ gagatuĩka nĩ kũrĩ andũ mararera ciana na tio maciari ciaciarĩtwo nĩ arũme angĩ na kuuma toĩ no matiũĩ igatuĩka kĩ marotũra mamũkagĩra kĩrathimo kĩa Yusufu. Amen, amen. Athuri ona arĩa maroraga ciana cia ndigwa cia children's home na tio maciciarĩte matirĩ hĩndĩ Ngai akamaima kĩrathimo tondũ Yusufu ndarathimĩirwo kĩndũ kĩngĩ by the way na tũtigwa atĩ ũthingu wake ũrĩa aca ona ndarĩ mũhunjia tani ona ndarĩ elder arĩ o mũthuri tũtoĩ no nginya ũmũthĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩtũraga tondũ nĩ arerire mwana ataciarĩte. Wĩ rĩu koma nĩ amũteire ma ko nĩ amũteire angĩathire hau no ko nĩ wongearĩ Judas no ũmũthĩ nĩ atũraga aririkanagwo arĩ ithe wa Mwathani witũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta baba ũrĩa wakũrerire kana mami ũrĩa wakũrerire bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Amen. Thank you. Ngwĩciria nĩ mũigua pace ĩrĩa twambĩrĩria nayo na Bishop ndũrĩ ũrageithia andũ aya but he's a great minister of God. Reke Bishop ndenda kamera ĩno ĩkũmũrĩke wega ũmageithie no mere marĩtwa maku na tũtanamba kũingĩra kĩhunjio-inĩ Bishop ũnjĩtĩkĩrie tu twambe tũmenye Bishop Hosea nũ tondũ nĩ ndĩrona wĩ mũthuri noguo nĩ ndĩramenya wĩna family na wĩ ndungata ya Ngai ũguo wĩna gathabarĩ ndĩna karũgendo thiĩte na nĩwona wĩkĩrĩte thuti na he mũhunjia wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ tigagĩra mũno kũhunjia tondũ nĩonaga ahunjia aingĩ mahunjagia na thuti na kĩratũ kĩinamu na ndĩrona thuti yaku ti ngũrũ Bishop ĩno ti ngũrũ nĩ njega nĩ ya goro ona kĩratũ gĩakwa rĩ na kĩratũ gĩaku no kĩa goro na ndũrathi magũrũ tondũ wa mbere ona ũngĩgathiĩ karũgendo oro gothe nĩguo mũini wa rwĩmbo aini akiuga thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene nĩ ũtheri mũnene nĩguo ũngĩkona mũndũ mũtherere nĩ ũtheri nĩguo hena karũgendo athiĩte rĩu karũgendo kau rĩ nĩ ngwenda twambe tũgathikĩrĩrie ũguo ngwenda tu wambe ũgeithie arata yakwa na makũmenye rĩu wega tũcoke twambe tũthikĩrĩrie testimony yaku. Thank you sana. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa mĩtambo ĩno ya Simon K wa mbere ngwĩre niĩ njĩtagwo Bishop Hosea Wahato
na ninyendete Jesu muno niguo wa mbere no andu matigire kuruta wira matigire wa mbere ni tondu wa kuhonokia na kunyenda njuge ndari kindu hatari niguo no Ngai ni anduire kindu kuri amen haria mwathani angorire niguo tiho andigire amen koguo ni ndimwendete muno na ni ndakena muno ni gukorwo mitambo-ini ino na ni ndiretikia ati tukirikiriria amen he kindu Ngai agukorwo akugaithirie kuhitukira nie tondu tiga Elisha ayukirie Elijah makiria agaire the double portion ira twaragia horo wayo tiga ayukirie mundu ucio wa Ngai madangia mukirie koronda muyukirie no ririkane akorirwo mugunda akirima na ng'ombe ciake no rire yukirie mundu wa Ngai afatario kuhutia tunanguo na nie ndakuhutia na kiugo na kio kiugo kiu kirokugarurira muturire thini wa ritwa ria Jesu na makiria wa mukire makiria yakwa amukirire kirathimo gikirite kia mwathi wake na ni ndamahoera irathimo ikirite nginya iria ndinacio thini wa ritwa ria Jesu Bishop Tamba urathi uguo muturire-ini wakwa ri thini wa ritwa ria mwathani Jesu wa mbere kiria wiyukirie ni kia Ngai we mwene na ni ndahoya o ta uria mutumia Mushunemu anyitire Elisha ugeni kumurora tu akiaugire ino ni ndungata ya Ngai agithia akimukora mandiko muga akimuringiriria he kiugo wa njira ni tugwethete muno akiringiriria muthuri ucio akiwa ndirona roho wa Ngai thini wa mundu uyu akimwira ukoriage guku na ukionyuage guku agicoka agikora muthuri we akimwira riu reke twakire mundu uyu guku maundu macio matumire nda ya mutumia mukuru yaturite thata ihinguke na akigia mwana wake na ni ndakurathira thini wa ritwa ria Jesu ni tondu wa kunjitikiria nyingire mitambo-ini ino kiria utari Ngai akuhe na kungikorwo kwina kindu kia na thata rugendo-ini rwaku Ngai aroguthatura umuthi in Jesus name amen ni ndamukira Ngai nenjitikiritie kuga uguo niguo amukira amen asante na ni ndamukira amen riu geithia mwiroreri Bishop mwiroreri ndamugeithia o ringi o kuria guothe uratuthikiriria ni turerorerwo ni andu ingi mari nginya nja ya bururi uyu wito wa Kenya na ngime bururi uyu wito wa Kenya inyuothe ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani na ndimwire Ngai ni aramurumbuya muno na ni aramwiciria o kuria guothe uri maitho ma Jehova ni magucuthiririe niguo karibu mitambo-ini asante sana Bishop ngwenda riu twambiririe mamenye maritwa njane yaku nino nyende kuigua nginya kuma guciarwo uria ukite uguo menye kana urakihonokire uria mugimo uguo kana umanitie ndina mbuici nitukite karugendo na Ngai niguo Bishop Hosea wa Hato tutinajania na Ngai ndi muthuri niguo ni ndaciaritwo tumiaka tuingi twegama niguo na nithiangite karugendo niguo wa mbere gwitu mucii ni nyumite kundu gwitagwo Ng'arua na wa Nyahururu itura ritagwo Bogo-ini Kinamba niguo ku nikuo nyumite thutha wa aciari gukigura migunda ku miaka-ini ya 70s riu tugigithamira na ku niguo na wa mbere ni ni nderetwo ni Ngai nderetwo ni Ngai we mwenyewe tondu nie Simon ndahonokire ndina miaka 6 wina miaka 6 ndina miaka 6 Simon nie ndio raha Simon nie ndaina dash ndio disco Simon nie ndanywa joy Simon nie ndanywa thigara ndiro wakorwo na hiki Simon nie ndakorwo na hiki umundu iraha nie Simon ndio iraha tondu nie nderetwo ni Ngai we mwenyewe nie ndi munini muno muci wito waturaga tungateri na hau niho maguta ma Ngai manginyire ndakinya miaka 6 ngihonoka kuma hau ndakinya miaka 12 niguo ndamurirwo ngitwarwo kigongona-ini undu wathinirie mami witu muno akiuria Ngai mwana uyu ni munini muno Ngai akituika atia ni aguthi gutungata kigongona-ini ona we atakiui by then I was in class 6 miaka 12 yes nake mwathani akimwira ndagwira urekie kieha tiri-ini ugwithie kieha giaku tiri-ini ucio ndimwamurite tore ndamurite Samuel niguo riria mami gitu tondu ari njira-ini agithii uguo riria igwire ciugo icio nyamuriro ndereirwo kanitha-ini wa Independent wa IPCA niguo ndoirwo ngitwarwo kigongona-ini na ngihumbwo nguo
na ngiamuru niguo ndi rungu rwa mutungatiri muna okay no igithira ikirika miaka 2 mutungatiri ucio akihurwo transfer okay ndi wa miaka 14 ngitigirwo kanitha miaka 14 ndi miaka 14 niho ndatigirwo kanitha. Now you are in class 8. By then I was in class 8. No watigirwo kanitha na ni ndatigirwo kanitha riu gwitwo muthuri wa kanitha kana gwitwa ndi muhunjia riu nini matigirwo ndi mahunjagirie ndi kigongona-ini na ngitindikana nao ngithia high school ngirikia na ni maraguthikiriria muno nginya atumia akuru ni ona matingianjitire ritwa aca manjitagwo muhunjia haya no ndi mwe ndendire kugwa niki to ndarakarire warakario niki ni baba witũ tondu niokire ndi high school akiheo uhoro ni muthuri umwe wari very close to our family na arutaga wira cukuru iyo ndathomeire Ndururumo high school. Ndururumo yes okay akirwo murugu ndari wira ungi arutaga otiga wa kuhunjia thukuru kuma mande nginya zadi baba witũ ena hau akirithia ri na mwathani aromuhe kihuruko aroma makwega kura itathiraga aroma makwega kuraga ndi mwendete muno tondu yario part ya process akinjita handu akirithia akinjira horo wothe ndi naguo niguo wendo thomaga niguo no kuhunjia uturaga hunjagia niguo ni uhoro ucio tondu ndario muni ndiakurite kiro uhoro ucio ni wahinyiririe muno niguo ndathire nyumba ngioya nguo iria ndamuritwo nacio kanjo iria ndekagira wekagira ginya kanjo ndekagira ginya kanjo na kanjo imwe ndune na ingi ya white ona muthi kuri andu maugaga hosi uria tuwi ni ungi wari kamwana kahunjagia ndindika aria riu matacokire kunyona thutha ucio na matoe kuria ndathire riu baba itu anjerugo ndathire ngioha nguo icio tondu aikua na karatathi ka munyore riu ngicio wega ndacero tape ngimurengera ngimwenda igania kuhunjia ndaigania kuhunjia riu akorwo kwenda thome riu ni nguthoma baba niguo baba ni amakire muno tondu ndeciragia no njike uguo no ikinina Sunday igiri tondu ndiathire kanitha Sunday igiri kanitha waiyurite gwito mucii makiuga niwe twagira Sunday igiri niki ukoretwo uteguka kanitha turahunjirio no niguo ngimahenia ngimera ndire kirato ndigio kiragirio thie tondu ndingiarutire baba witu nguo riria riothe ugutura ndukanarute baba guo onari wa kiro kana wa kimwiri ndukana murute nguo ndukanareke njaga ya muciari waku yonekane ona ngikorwo hana ati niguo tondu muriu uria wonire njaga ya ithe niguo muthuri wetagwo Nuhu muri uria wamuonire njaga na ndamihumbire mandiko mauga ni arumirwo niguo riu nani Ngai nyaete ugi na ndika mundu kanithi ndingiarutire baba njaga ona kabanjari uria gutari no baba witu ndige ni arugamite na by the way ni ndirari nginya haria muri umwe wa Nuhu wetagwo Jafethu auma thabina haria okire guikara ni ndirariho au tio tukiuma niguo riu ngwendeka kuga atiriri na ngikimera ni nguco no baba witu ni athaithire muno na hau niho baba witu andathire akinjira thiini wa mucii wakwa we niwe Daudi we withurirwo ni Ngai na nie no hitie na njage gutaukwo akinjira ona Jesse ndakuranite kiria kiari thiini wa murio Daudi akinjira ona ni mwana wakwa ndiakuranite kiria gi thiini waku ni ndarikia gukurana ngimwira nani baba ngutungata Ngai matuko mothe ma muoyo wakwa niguo riu ni ngicoka kanitha-ini andu ni moka na ni maihura kwanyu andu ni moka manjira okorwo ni kiratu niguo ni tukugura baba witu akimera kiratu mutikagure ni ngugura no tubeca ndiragite niguo ni ngumugurira kiratu na kuma hau niho my father andathimeire utungata thiini wa nyumba ya Ngai mami aturite atungatite Ngai na hindi no maundu maya marekika mami athiite he thabari athiite koguo acoke ikora muri ndahunjia aikorwo na thina muingi muno riu kuma hau ni ndagithire ngithomaga ngigitungataga Ngai itari undu nginjui niguo ni ndagikinyira andu ngikirikia high school niguo ndarikia to ni ndendete Ngai muno Saimo muno kumonini wakwa ni ndiri undu nginjui niguo nie ni ndaririe na Ngai personally ngira Ngai hari undu mwe ndaguthaitha riu ni ndaigua ni ndakirikia cukuru wi
na nĩ njũĩ ikinya rĩrĩa rĩngĩ he mwanake rĩ nĩ gwĩciria ũhoro wa kũhikania nĩguo ndahoya atĩ nĩ ndonete anake mahikanagia makĩdivorcaga nĩguo ngaona angĩ nginya nĩ ũhiki mekĩte ũgacoka ũkaigua nĩ maratiganire niĩ nĩ ndetigĩrĩte divorce nĩguo na he kairĩtu ndonaga karĩ kanitha-inĩ kendete Ngai mũno kega mũno getagwo Ciro kega mũno ũguo no wagaikagia maitho nĩ angĩ mũndũ rĩu niĩ kairĩtu kau nginya nĩ ndauga na ngoro yakwa gaga tiko na nĩ kendete Ngai wega na nĩko no ngira Ngai mwathani we waragia ũhoro wa ciambĩria citũ nyitĩte irĩkĩrĩra ũguo kĩrĩkĩro gĩa kwandĩkio ta njĩra mũirĩtu ũrĩa ũkaingĩra nyũmba yakwa atuĩke mũtumia na ndoime nĩko we ndĩrahoya ndurĩtie maru hĩndĩ ĩyo ndĩo kanitha-inĩ wa Idi mwathani anjaririe na mũgambo anjĩrie mũtumia waku agakorwo mũkũrino kawarora kũnyingi na ndĩ mũkũrino niĩ ndirĩ mũkũrino na ndirĩ ndatuĩka na ndikuga ndigatuĩka tondũ ndĩmendete mũno ndikoza no wambia gũtwarana na niĩ rĩu tonyuithania roho rĩu niĩ mwathani Jehova nĩ ndamakire mũno no igua na ti kũndũ manĩa nĩ niĩ era na ndio mwanake mũnini ngĩmũria mwathani mũkũrinũri tũkũrutana kũ kwanza rĩu hĩndĩ ũragweta mĩaka ĩyo mũkũrinũ nginya mũirĩtu kũmuona kũmũ approach mũritũ kwa approach mũkũrinũ ngĩmũria mũkũrinũ niĩ rĩ wa kerĩ ngĩra Ngai niĩ ndikoima Idi na thaa ici tikuo ndĩ Ngai ndũngĩgiana nake ndikiuga kana nĩ ngũkũria kana rĩu wacokire kũhikia mũkũrinũ kana ndige gũtegerera thaa ici tũraria rĩ tondũ no kaha kĩrĩkĩrĩro rĩ nyũmba yakwa mũtumia wakwa nĩ mũkũrinũ haya tũgĩcoke haya ũguo no maũndũ maya no makũhinga gũtirĩ kiugo kĩa Ngai he rwĩmbo rũinagwo nĩ akũrinũ rugaga atĩrĩrĩ ndiũ kana nĩ ingĩnya kĩbungo kĩu rugaga atĩrĩrĩ ciugo cia Ngai nĩ theru gũtirĩ kĩmwe gĩatũ nĩamenyagĩrĩra akĩaria atongoragio nĩ ũthingu mbeũ yake ndĩbuthaga ũhoro wake ndũmaga aũhanda nĩ ũciaraga na ndirĩ mũkũrinũ rĩu niĩ mwathani Njĩra ndamakire mũno ngĩmwĩra wa mbere niĩ ndingiuma Idi koguo ndingĩtuĩka mũkũrinũ wa kerĩ niĩ ndingĩruta mũkũrinũ kwao ngĩmũrehe Idi kwanza nderire mwathani akĩiguaga mwathani no ithuĩ tũrĩ ahũthũ andũ aya nĩ arikĩru mũno na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo ũhoro wa roho wahũragwo mũno makanitha-inĩ macio ma mainstream na nĩwona nĩkuo ndĩ rĩu ngĩra mwathani ndanjaririe rĩngĩ akirire ki rĩrĩa ndaigua nĩ angire biũ ndamwĩria atĩrĩrĩ ciugo ciaku nĩ ciama noguo waiga nĩ ndaigua no nĩ atĩrĩrĩ ti akũrinũ othe wahe kĩmenyithie ũrĩa we ũthurĩire tũkĩrĩkanĩra na Ngai hau kuma hau Saimo mwathani acokire kũnjarĩria ũhoro ta ũcio rĩngĩ thutha wa mĩaka 10 kuma hau after 10 years no mĩaka ĩyo 10 ĩgĩgathira nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ hokĩte raini-inĩ ĩyo yakwa akũrinũ atatũ ũgĩciragia makĩrathaga makiugaga atĩa makĩnjĩraga ũrĩa mwathani amarĩirie na kamera niĩ ũmwanjĩrie atĩ rĩrĩa tũrahoyaga anabii a Ngai marareheirwo gĩcicio rũthingo-inĩ mbica yaku ĩkarehwo na yakwa ĩkarehwo no othe atatũ ndirenda gũkwĩra muna nginya ũmwe anjĩrie niĩ nĩ ndĩronete nginya twĩ kwa mwĩndĩ hĩndĩ ĩyo gũtee na Pampers nĩ nabi atĩ niĩ nĩ ndĩronire nginya tũkĩgũra nabi nawe na nĩ mũkũrinũ eni no nĩ atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri yarĩ yama ndũmĩrĩri ciokire nyingĩ mũno no ngĩra Ngai na haha nĩ ngwenda nginya andũ aitũ mamenye atĩ ti ũhoro wothe umaga igũrũ kũrĩ Ngai nĩguo na Ngai ũcio waragĩria mũndũ ũcio ũngĩ o nawe mano akwarĩrie nĩguo niĩ nderire Ngai andũ aya othe nĩwe marĩrie na ndirĩ na thĩna no ndũrĩ ũranjarĩria niĩ ũkaũnjarĩrie ũconfirm ciugo icio maroiga andũ aya nĩo marĩrio nĩo marĩirio we ndwarĩirio niĩ ndirĩ ndĩrarĩrio na niwe wanjarĩirie kaĩ wathire kũ yes coming to that point Bishop Lee ndikana ngũrie kĩũria kĩmwe ndikana ũgĩcokeria haha no ũreke tu ngũri itanariganĩrwo
Ndanaigua mundu akiuga atiriri nie ni ndahoyaga Ngai muno na ngamwira ahe mutumia mwega kana ahe muthuri mwega na ndoire kanitha-ini ndoire hoyaga Ngai na nginya hindi ria ndagire mutumia ri tugika uhiki wa kanitha wega no ritaron giko giakwa ni kiaguire uguo mundu ucio ri agakorwo disappointed ni undu wa Ngai akauga ringi Ngai ndacokagia mahoya ta macio ona ndaneka rugano ta ruha mwiritu ahoete muno agathiaga kwihinga niguo Ngai amuhe muthuri uria heo ri ona matianinire mieri ina magitigana ningwenda unjokerio kiuria kiu ndui hario kunjokeria unjuri uria guthiaga nigucokeria tondu anacemania na maundu ta macio tondu wa mbere he kiugo ndakwira maririo atatu no ria wamaririe ni tiyo no wamaririe no ucio wamaririe ni ndanjaririe ona hari umwe wokire akindariria nginya mugunda wa gwitu uria huana na ndokite akinjira mugunda wanyu ni wa vi ngimwira imana wa vi na mwakite haria ro ngimwira akinja no na hau thutha ikumbiria yati muti we hau niho tugaka nyumba yitu haya na ciugo icio ngigwe ciugo icio anjira nima uguo niguo kuhana no niwe waririo we ndwaririe uria wanjaririe ri eko anjaririe ringi anjire uyu niwe ndakwehaga uhoro wake na nikio urona Elija arona nginya irima igiatukanga akona ndogo ihana icio akorino ni muina rwimbo ru ati ndogo ihana icio ayurire kirima gutwike wira mone Ngai bata na maathani no ni ati onete maundu macio auga ati ndiri ndiraigua mugambo wa Ngai wako onete ndogo eyo andu aingi marumagirira ndogo nikiuria gako ndiacokia kwaya gukorwo ni ndogo arumirire kwaya gukorwo ni ngwa aiguire na marurume akiuga ucio Ngai no Ngai ndakinyite Ngai ndaritie ni riu ndetereire ta Elija ngiuga ndiri ndiraigua mugambo uria wanjaririe hindi na nduritie maru ukinjira mutumia wakwa no nani tukirikanira akinya ni ukanjira ndire tero bishop ndakwira hau wanjuhigia na njira nene muno Ngai ndaguthuire niganite akwaririe we na wona akwariria riu ni ukauga nenie na ndire na thina na kuroterwo asa na ndire na thina ona cioneki ndire thina ona ndire thina na migambo no Ngai ndaguthuire onawe ni akwaririe nigetho na kungikoimira undu ni ukamwira atiriri githi tiwe wanjiririe na Ngai ndagaconora kiugo giake toina rwimbo rwa gikori tuga ciugo cia Ngai ni theru na gutire kibwa gia tuhu na ni amenya Ngai ndaragia matuhu andu mayuriirio matuhu umuthi mahetu matuhu Ngai aranjirire urute kiwango kia mbeca ciganona nigetha ngagwike atia Ngai aranjirire ngirigana rimwe nigetha ngoere hone no Ngai ndari biashara na Ngai angienda tondu no ende ona mbeca icio no etie ona ni eraga Ibrahimu ndehera ndurume nerire Gideoni ndehera ndegwa ya miaka 7 urute igongona Ngai akimwariria we koguo Ngai ni ahingirie o ta uria amwirite koguo andu aingi ni maregete gwetera omerwo magie na that conviction makarirai na ndogo na makarira na marurume icio ni ciirite andu to ni weka kwa andu ma ati akaigwa muhunjia ni oka pa Mungu anasema rabo bashaka ya nando riu niki rabo icio nawe irwo ona weru utanathie kwendia buroti iyo weru ati Ngai uga wendie buroti undehere ri utanamiendia ri Ngai ucio ni akwire abo thiurie Ngai thiurie Ngai na akwira ri hingia no atakwirite don't kiu nikio kiandeithirie nie ni mokire na magikinjira no thutha wa miaka 10 ngiririirie njikarite ta thaburi 40 gweterera ndetereire Jehova ongireirie nake akigwa kiriro giakwa thutha wa kurira muno Ngai ni anjaririe mwathani anyumeria na kiroto akinyonia mai matha oimite gwitu Nyahururu hindi yo ri ni gukite mbara nene muno na githigithano kinene muno ndarikia guka Nairobi tondu kakamwana very vibrant kana ndoma kuria Ngarua ndoka Nairobi riu ndoka tukwenda tigwetha wagiriru ta mwana kioria Murawi wakoretwo ni Mika aria judges 17 ndoka Nairobi gwetha wagiriru na ndagetha kanitho witu wa idi kurio ri no ni tondu wa kiheo kiria Ngai ekirite thiina wakwa ri andu ni mahonokaga muno ndakira kuhunjia andu angi mahonaga nginya itahoete ahunjia ria ndakorire makiambika bara
tondu no ahoni andu au reke barere thi kamwana gakari tware karekereria gathio karathi gaka nega gututhukiria muture ntugwita mutu bare kiritoha muno niguo riria ritohire nie ndire bara nie ndiro hana karitha niguo na ndiro hana tungatiri iyo ni moto yakwa so hindi yo ndaikaraga handu hetagwo Dandora riu ni ndathire ngicoka nyumba twaikaraga na keri na twarehaga nyumba kindu 1,200 riu no haria muturire wari niguo twakiri na mbia na nginya utwareha mundu matanda tore magaga hindi yo niguo ndahoire Ngai muno ngimwira Ngai ngira nyumba-ini yaku wanjira uri urenda nani mwathani anjira tondu bara ni yambia bara riu ni yambia na tungatiri ni mandehera thina na ndoka na marwa nigetha ngihitukirie ukihunjia guku ri tondu indi no nginya uke na marwa ndugakorwo wi wa murengo uri ungiri ukiuma kuri urauma no nginya uke na marwa mone wi wa murengo wao atungatiri o acio moya marwa macio makamataruranga haya nigetha ndikagie na ihinda ria kuhunjia na umuthi ndi bishop niguo njiraga andu ona wangikaruga njira-ini yaku kiria Ngai atuite niguo Simon kuri ingi mageririe kuruga njira yaku nigetha ndugakinya haha ukinyite no manake oto Ngai ni ameheririe nikio kinyite haha niguo andu acio othe Ngai ni ameheririe riu nderire Ngai ngwenda unjire uria ukwenda niguo mwathani andomire ona ikuru Naikuru ngero kuma ri ndakuruta ku okuria ndamwirite ndikoima ndi ndamuria ri gukwenda atena ni mwathani akinjira ni ndakuruta ku ndenda uthie Naikuru ni ndahunjia Naikuru gwitwo Gacura ndiri o muyuthi kuma hau niguo gwatwikire hena githomo tuguthie kundu gugwitwo Murang'a riria kwa bandira handu kunjiraga ati urona mamu wanyu akuite kiondo hau ni nguka hau hare imanga ita wa highlight riu kuma hau ri niguo gwatwikire atiriri hena kairitu Ngai arathimite na kena wega wa Ngai muingi na ni maratwira tumatwarire kesha na Murang'a na gwituika tondu aciari ni matujeragira kanitha-ini ri na Ikuru ri no tuthi twikibanga tugithi hindi ria twathire ku ni twahunjirie Ngai na njira tari ya itheru na gutiri kindu kiega ta kuma Ngai thutha rwimbo rwa marogire ati witikio na uthingu handu rugaga ati ume na mwiri umenyero merire morumathi na gukiriria ume Ngai thutha no rumie wenda riu ni ndaumire Ngai thutha numitie wendani niguo hindi ria twathire Murang'a reke ngwire Simon hindi ria twahunjirie utuku ucio gutari kurakia ni kwahonokire muiritu gutari kurakia ni kwahonokire muiritu na muiritu uria wahonokire utuku ucio niwe mutumia uria wi gwakwa nyumba umuthi koguo na mundu uria mwathani arahe uhoro wake akiona ti muhonoku no ona ndari muhonoku uhoro wake na ndiamui na ndiathiite Murang'a miaka yakwa haya riu muiritu uria wahonokire muthenya ucio utuku ucio niwe mutumia uria wi gwakwa nyumba niguo Ngai angiriria rugendo ruhana rwa Red Sea after 10 years andu ara na Ikuru athiurukia kuranga Murang'a niguo ahonokirie muiritu ucio uria ndinake nyumba uria wi munyina wa ciana ciakwa mundu kuma hau ukiki andu angi maukenda Ngai ucio turahunjia na kuma hau mutungatiri akija kuma riu Hosea riu we uri hunjagia Murang'a ndiamenyaga ndathie kurera kiria gigiakwa ni ndarera muiritu nenda Ngai na riu kanitha waneneha muno no tukinina mwaka ndenda wone ciugo cia Ngai nicio turi mathutha tukinina mwaka Ngai akemwariria toni ndamurutite kuhoya muno ndamarutaga kuhoya muno na kwenda guthikiria mugambo wa Ngai akomaga uguo riu ndigitwikire riu pastor wao riu o pastor muyuthi niguo ati akona gitambaya kia white kiagera mbere yake ndoka sade akaja ni ndathie kuigira ngona gitambaya kia white kiahitukira mbere yake no riu hindi o mutiri undu ona atia ona hanini ngamwira uria Ngai waku arakwira tondu nie ni advocateaga muno waririo we niguo ona ngikwiraga aririo nigetha ciugo ciakwa i-confirm uria Ngai akwirite na ndakwira mbere weterere niguo nigetha a-confirm niguo ngimwira uria Ngai waku arakwira ikaguo niguo nie ngithie sade imwe ndakorie muiritu na kiremba kiongo ndikire na thina na ni ndikiwagwo ni miaka ya dini
nie twatungata twatungata mwiritu tutari undu ngai amukuria amurera nginya hakinya handu ahana tari we riu ni mwitaga nyina wa kigongona riu ahana tari we maito wa kanitha na ndi mwiritu na ndi mwanake na ndiri undu njui no njetagira mugambo muthenya umwe wa mithenya ri ni ndi torori ni arikia kuoha gitambaya ni ndi toro ndonire my mother na ndi father muoyo my mother muoyo ni ndonire mami witu akuite kiondo kingi gitagwo nyamikwa ni ndakiona kiondo kinene muno ngiona akuite ngiona ni alad murangaka mugambo ukinjira tondu ukahikia Esther mugambo ria njetagira miaka 10 ni hindi wa hinga after 10 years no ndirikana ni gukite angi na ngimetanagira nginya mohiki agimetanagira nginya na magatuma gauni no gatumirwo thuti twanarugona atike ya ndari ya ubizo na watu oragia mundu ureko hiki nao na nio yareka nawe no ndurira mugwetera na we ndui ati nio mirirwo ni ngai na nionetio ni ngai nini na hinda ni ikinyu kwanza ni mwire hinda ni ikinyu no tondu mugambo ucio nduri wanjariria ngera ngai no ni mugambo ure wanjaririe wanjaririe horo wa mwiritu uriku na hindi yo na kiremba kioko ngiro tondu ukahikia Esther miaka 10 ni yathira niguo bara yake hiko ya nyanjiria hau bara nyingi bara yake hiko no igwa rwimbo rwa tuinaga tukoiga bara ni nene ndirugendo-ini no ni ngwihokete na ndiraria ciugo ici Simon nigetha nyumiririe mamundu wanagerera bara ta ici niguo ndirakwira bara yake hiko ya nyanjiria hau niguo hindi iria kwamenyekire na riria ndatangathire ngiuga mutumia uria ngai anjira ni ng'ania tondu ni ugutangatha ni ngukihitha king'ang'a-ini akiri ngai woiga na ndagithie ndakira mutungatiri na riu gwakimenyeka nginya ni athuri a kanitha bara yanjirie hau bara ndaruire mwaka umwe miaka 6 6 good years maregete kuhe kihiko why nio moy miaka 6 maregete na nituru ni ndehitite ngauga uyu mwiritu ndikamuthukirio thingu wake miaka 6 ndimweterire thiaga kanitha osade na ndiaumire ndimwirite o jetereire no athuri wera ni ndera athuri na ndera mutungatiri no nao mangutha bureki matirenda ndimuhikie na matiranjira rurathiwe wahoya ruthoka imwe ndathie ru ndahoya rutha na ndakimera to maundu mothe ni moe ngerwo ngai aruga wambe weterere nyumiero wala kana jikia riu hau niho njukanirwa utacamukete wega kana na hindi riu wina ta miaka igana hindi yo waririo hindi yo ndaririo ndina miaka 30 ugeterera miaka ingi 6 ngetera miaka ingi 6 na hau niho njugaga ndikenda ringi ona andu aria othe na yuthi aria ndeithagia ndimeraga nie ndikenda mugererio haria ndagereirio God made me your father to ngai ni ndaika mwico ngai nanjirire maundu ma mothe ni ndetikirio mageto ndamuririe mwathani maundu ma mothe wetikirie ngerere niki anjire ndetikirie ugere nigetha wigue ruo ruria andu akwa makoretwo makiguithio tondu ni ngagutua ithe wa andu aingi yes na nigetha tuike ithe wa andu aingi no nginya ugerere weru-ini ugerere migwa-ini nigetha ria ngai agakuhanda magiukana ruo rwao ni ukaruiguaga mundu agiukagereirio ruo rwa kihiko ni ukamenya ni wagereirio ngai anjirire ni tondu ni ngagutua ithe wa andu aingi uria ekite umuthi na nikio ndi haha amen riu gwikinya miaka 6 ngiagwo na athuri a kanitha no makugie ndacokera hau ndi muthuri wa kanitha niguo tondu kiri bishop ndukire muthuri niguo no athuri a kanitha Simon mano makugie na nakeitu na iretu aitu aya kurino muinagira mahanire nduriri niguo ona ngimatiagire igongona itheru ni tondu wa kindu kingi mani uria magirwo ni maithe makiroho
And I'm speaking this to the fathers. Niguo. Maithe ni manyaririte ciana muno. Kiumiririe. Ni ndagika mathabu ndona kone ni ndona ni maranyi maingi akuritie muiritu na ngatwara nyumba. Riu ri wa mbere no uria mwathani anjira. Niguo. Atiri maundu maya mothe ni ndirona. No ni ndenda ngakuhanda ugatuika ithe. Okay. Na nikio rona Ibrahimu kuma kuria kwao mucie Ur. Ni aroka rugendo ruraihu muno. Niguo. Nginya agakinya Misiri. Agekoraga kwa muthamaki ugwitwo Abimeleku. Niguo. Agatunywo mutumia. Sara. Sara. Na gwakorwo gwikuritu muno tondu Ngai no aramuhaririria agatuika ithe. Niguo. Wa ruriri runene. Saimo gutuika ithe wa ruriri. Niguo. No nginya ugererio ruo-ini. Okay. No nginya ugererio mwaki-ini nigetha aria magoka makihia ni ukaririkana mwaki uria wagukorete. Riu nie ndagereirio ruo-ini rwa miaka 6 ni athuri a kanitha makoimite biu kihiko manyimite kihiko na ndirenda guthukio thingu wa muiritu na ndirenda guthukia na hindi yo muiritu ni umwirite tondu riu ndamwira ni tugutonywo ni meciria na guku wathore nduteirwo haha kwa kwenderio guoya ndirero ngaigua ni mugweteire hanini kiu kihiko ngakika na tondu yake na gikanjuri ngakiumiriria ndio ni ndurako ni spiritual father urakwira uguo ngaigua hanini no nginya weterere niguo reke ngwire hakinya andu kerwo Ngai aroiga gwikinya mweri wena hindi ni wena wena na Ngai nyako akwete mbeca kihiko mweri wena na wikia ndi ona ki kumbe no ku buy time. Okay. No ku buy time for 6 years. 6 good years. 8 years. Niguo. No ni ndakirireirie. Ndeterie Jehova ngirireirie. Niguo. Mweri wa mwaka wa 6 gikinya. Na by the grace of God. Niguo. Ni ndakiheirwo kihiko. Kai, thutha kung'ang'ana mu. Thutha kung'ang'ana mu. Manangi giko hiki. Niguo. Na gikinukia mutumia. Wakwa ukenete. Ngenete. Mukurino. Mukurino. Niguo. Uria mwathani anjirite. Ndirio kanitha wa Idi. Tondu kiugo kia Ngai ni kiama. Niguo. Na Ngai ni arangeria rugendo ruru. Tondu ni amenya kiria endaga. Niguo. Gukandua. Kuma ubara ndina thira. Hai. Riu kuma hau ngiambiria bara ya muciri. Yaki. Oya kanitha. Gugani ya mutumia. Aza. Oya kanitha. Mutumia ni mwega. Ona tutire twarwa. Mutumia ona tutire twatamburukaniria karogo. Miaka iria yothe twinayo. Nginya umuthi niki tondu ni ndetereire mutumia. Ni ndetereire Rebeka wakwa. Niguo. Okay. Ni ndamwetereire muno na hari mwihitwa wa Ngai. Ati Ngai ni ngugweterera. Nginya ukae uria ukaingira nyumba yakwa. Niguo. Na tuike wakwa na ndoime. Niguo. Ucio ni Rebeka uria Ngai akiheire. Niguo. Twathie muciri. Ni twagikara. Twagikara kindu meri ta iri uguo. Niguo. Na no wega kuga. Niguo. Tondu ni njui he mundu uguteithio na wira uyu. Okay. O tuikarite twina mieri iri uguo no akiona mieri ya gikeno ya honeymoon iyo mieri iyo iri uguo wira utindaga nyumba riu hindi ndona ndainuka thaa 7 njetukithagia wira-ini niguo nigetha ngiroe mundu wakwa niguo one of my fathers. You are one of my fathers. Spiritual father. Yes. Okay. One of my spiritual fathers. Itondu athuri othe akanitha makiri maithe maitu makiroho. Niguo. So one of my fathers. Agioka. Niguo. Ndi wira-ini hindi imwe. Agioka. Niguo. Agikora mutumia uria ndihaikirie. Okay. Akimwira ni ndoka na ndimwaririe. Okay. Na nini ndakoretwo ndimarutite ona wangikaririo amba weterere waririo weterera waririo. Okay. Tondu hihi ni ndumiriru njiru ararehe tondu riu hau ti njuru muno tondu yake mukonie we. Okay. ya mukonie we. We mwene. We mwene. Okay. Agikora mutumia wakwa wa mieri iri. Okay. Akimwira riu ri ni ndimwaririe ni Ngai. Na Ngai akanjira atiriri. Mwanake urakuhikirie. Uyu gwitu Hosea. Ndagigia mwana nawe. Ndagiciara. Okay. Ona ndai hinya wa guciara. Kai. Na riu arera mutumia handu akwire we. Arera mutumia handu ha anjire. Okay. Ndagiciara. Na nikio wiro baraugire matuko maya turi namo ni matuko mena wihia muingi. Yes. Ni matuko mena wihia muingi. Niguo. Mutumia wako akimurora akimuria ati akimwira ni ndikwaririo ni Ngai na ni nikio ndi tigagira muno ni ndihuga muno mundu witagwo munabii ni mwega muno na ndungitura tondu Ngai nowe wagituite Elijah anabii na Elisa na aria angi othe no kwi anabii mareto diviners
diviners yes na roho ya marahubira na ne muka gukore Simon akwire mutumia ucio winake Ngai arauga tiwe waku umute Ngai ne ukuhe mutumia ungi meko aige muno na ni mahenete andu aige muno niguo na ni hoto-ini tukiuga ati roho ningaga muno matuku maria magoka niguo andu amwe ni magatigana no horo wa gwitikia Ngai niguo maigwe maroho maria mahenanagia na morutani ma daimono niguo maroho ma kuhenania riu ni maige muno na morutani ma daimono na ngwiciria atiriri Bishop yes o tugithiaga na mbere ri ni nguka haha muthenya umwe ututaririe diviner yes uria mundu angihota ku differentiate andu acio eri that's topic ni gatariria it's a topic for another day niguo ni gataria roho wa diviner na roho wa Ngai uria citwaranaga niguo riu roho cio ni agiukire one of the fathers riu ari position ire ku is he a pastor a bishop or who kaigi fathers ri ni makoro mari andu a kigongona yes ni muthuri wa kigongona so he came yes agioka akimwira riu ri Ngai ni ariti ya njariirie na kanjira mwanake urakuhikirie na maidiru ni mundu ari igongona-ini riakwa kogwa arari party ni igongona riakwa ri uhiki 2 months ago Ngai aranjirire ucio mwanake ndangigia mwana na riu ri arenda kumuhoera ngwiciria okuringana na meciria makwa ona hi mutumia akona gwiciri akimwira Ngai anjira atiriri njiare nawe ciana icio Teu guthia nyingi atiki nguciarire icio wa mbere wa keri wa gatatu tukirikia guciara wa gatatu muthuri wakorwo na hinya wiho ugakorwo umite kuma wa tuciara na raini atiki yes na ngwiciria muthuri ucio korwo ari wa kigongona ri ucio niwe wagiragia ndukaheo marua eni tondu no korwo ni ndaga mutumia waku ati yes riu uhuru ucio ni wathithirie mutumia wakwa muno na ni aririre muno no riu thina wokire atiriri tondu eciririe ati ndundu-ini no ri ni ngoragwo ho koguo ni ndiyo ni wiui ni ndiui ati ndi thata ndingiciara koguo uhoro ucio ni wamuthini na akirira muno na akimwira njitikirie nyambe hoe Ngai anjarie oria ndamarutite ona ni Ngai anjaririe Ngai ni ndokire hwaini ngikora mutumia aririte muno maitho ni red kimuria niki kiuru niguo akija gutire muthenya wa keri akija gutire tondu no aguka ringi tiga guka ringi nie ndia mukoraga mwira nie ndia akora mutumia wakwa kira njamenya niki ndorori atiriri muthuri uyu wa kanitha muhunji uyu no aguka muthenya ungi na werwo ndukucomara rwa njoro mukore ndui nake mutumia wakwa ndanyumburira ndui ni ndaranyumburira asa tondu nake ni investigation yareka amenye kana ndi deal ni riku uguo ndarakwira no kurira urakora akirira ni ndiakorwo akirira akanjira gutiri ngaikira tondu muhiki mweru ri no gwikorwo no kohe kaundu njikire woi ndamurakaria riu ndi ndiamenya ni kiru no guthaitha ugagiuka na itumbi ugagiuka na kigwa no ndikirika nyamu ndiari na indo iyo asa riu ugagiuka gugiuka na gathamaki ngairia kurumia mundu ria ndiarumia ndai na appetite niguo ndai na appetite niguo kamuragia niki na ni ngauma ngathia ukora mundu na ngamwira ndiakora mutumia wakwa kira uyu uroka mwira niki akamupanda niki urari niki na Ngai arajia ni urarira yes riu mutumia no kwa aka confirm haiya na Ngai Ngai urari riu nduria mwega ni ati ino ukorwo ii agaisia no ukorwo Ngai arona nginya ukirira ri na ndumwirite ri no wone haiya Ngai Ngai urari Ngai ni aramwariria no ni tondu wa kiugo kiria ndamarutite Bijuvu ati na mangigukara-ini makiugaga njiritwo eterera ucio wiranaga kona we akwire akorwo ni Ngai waku no agukwariria na nikio Elijah arauga ndiri ndiraigua mugambo wa Ngai uria unjaragiria na rire mugambo ukire kuri Elijah ukire wika mugambo gaceke muno ukime Elijah nikio uria akigwa ucio Ngai wako riu nani ni ndamarutite uguo so muthenya wa gatatu niguo ndokire ngimara ni ukunjira riu haha ri ni ukunjira kiria kirakuri no we handu hangenia ati urakora mutumia akirira
ugathie kwira o uria o uria roka kumwira maundu maya ukamwira ndakora mutumia yake ni ayaya tutakwira njui mburi yakwa ndiraruta iria thi undorere ngai na no ikuinuka na mukamo ni go igakamagire mbere riu muthenya wa gatatu ni anjirire niguo akija horo ndenda gukwira kuri horo ukumakagia ngimuria ni guti undu makagia nie niguo ni undu uria ungimakia ni taru ingingire no nyumba njigwe atiriri ni kuraingirie kimundu kande umira handi anjizwe kimundu kiranire ngimwe ni ndingiona toro asa no mundu taiwa ngioka mwarie mwiguane ngia ndingethina macio ni matua maku anjurika mundu hana gate niguo uguo riu anjurie niguo ndenda gukuhe ngimwe akihe akindariria uria wothe akoretwo uria wothe akoretwo no uria akoretwo no uria ritwo aki ngimwira riu ri uhoro ucio urahe mwathani andutite mwaka umwe itana kuhikia aya 1 year before ngimana kuma riu ndukamake na riu gie na thayo niguo riu bara igikikiha bara na riki ngwire na ni wega kwira andu itu tondu andu ingi muno ni manyariritwo muno ni maithe mao makiro niguo bara ya nyambiriria hau na mucie wakwa ndaikagirio gikuo every now and then atiki ni ona ndaneora kiroto ine ngicokera hiki what tondu ni agikuire gutiri kindu kiuru to kihuru ni maithe manyu kana maitu gwa kiro niguo na ni maninite andu aingi muno by the way kuri andu mathiete nginya kaburi niguo ni tondu wao kuri andu matungite ruo ni tondu wao niguo but I thank God ni ati ndio nginya umuthi riu ni gwikirio bara ndito muno na riu werwo nginya thiaga gugoragia mutumia wakwa to ni ndiona ni egukua ri to ni ki areka nyingi mutumia wakwa ararwara agwage o uguo what ngamutiga ngathie wira rucini he andu ramuigeire kawira ngikihurira mendia nigetha ngimenye kana ni athire wira ri akanja ndi nyumba ni ndwarire ngai agikinya wira-ini ngahurirwo thimu we muthuri wa so and so uka tumuroretie thibitari ni arwarire gutiri kindu kiuru tabara cia spiritual fathers niguo mundu wothe riguru yaku kiroho na riu handi na thina tondu riu ri hana mundu riu ninge mwirigurire hana mundu riu wi weru-ini riu ndire mundu ingetengerera nigetha ndimwe uyu riu ni orari ureraga maundu ni umwe wao okay niwe ni tuge niwe to assume no ni umwe wao okay nona na tondu ndo aya makire ndundu nene ri riu nona ndire na mundu ingetengerera koguo ndirarwa bare na ni wega muno gukoragwo na spiritual father ungikuhe cover niguo ungigukunika ati ona bare ngiuka ni rikoraga iburi riria niguo si no na kiugo no nderitwo ndirareka ugerere maundu maya niguo tondu nikagutua ithe wa andu aingi niguo riu tugithii uguo nyambe nguria television ni werwo ukuria atia hihi ni ndire thina ngoro aca kiugo kiuga giaga ina ngoro otele ari na mwathani Jesu ati one mutharaba-ini na mamuhurire na kaura thakame na nikumuraga maramuraga no nire ciugo cia kuga baba marekere matiwe uria mareka hau wesa yes ukuga rekerwo ini giaga ina ngoro otelia titele ari na Judas rehe ithate aca giaga ina ngoro otele ari na mwathani uguo na ndwamuririe aca twati na thina atia yes no rucio nginina niguo no ngira ngai ni njui ni ndaingira bara-ini ndito ndahoya uhotanire na ngai ni ahotanire bara gukihoya mawe mari maritu muno ni andu mahoire ati nginya oko ni ngaciara ciana cionje umuthi undi ciana ngima muno ni riu ni uri urahoya uguo ni riu mahoya matikihoirwo muno uciare ciana cionje ini oko ni ngaciara ciana cionje niguo ini no nake ngai gutiri kindu kwikega ta mwehoki Jehova tondu ndakora ngwiri nyujukite rugendo runene muno na ngai agikihotanira bara icio tondu ndacirire hakuhi miaka 10 what yes na ngai agikihotanira migwe no ngai ni andogamirie niguo nginya umuthi riu ngigithii uguo hagikinya hindi mwathani akinjira riu uria ndakwirite niguo ndenda kuhingia riu ndenda gukuhanda nigetha kuma riu ngutwe gitina we nigetha andu aingi mokage rungu rwa iburi riaku na kuma hau niho honekire kanitha witagwo Siloam Global Church Siloam Global Church yes riu mwathani akinjira ndirenda utwike gitina tondu ningugutua ithe
wa andu aiki mwathani agiturathima tugikigia ciana ciana njega muno tugikigia nake tugikigia iritu na riu muthi uyu Ngai ni aturathimite na karugendo karia tukite ni kega na gitumi kia njari ciugo icio niki ndiraria tondu he mundu thaici muturire wake winamite ti kindu kingi tondu he mundu warugamire njira-ini yake ya kirathimo hari mundu warugamire njira-ini yake ya kuonaga he mundu waiguire uria Ngai abangite gugwika Saimo ma akirugama akiuga Saimo haha ndarakira andu aingi me jamu-ini ya muturire na maundu mamwe ngwiciria Bishop hau tondu ni he undu wa data ukwo muno maundu mangi ringi ukiona na mena ndiriri ni bara tondu taru we nurona raimwo marua miaka 6 uguo ni bara mundu uria ri ngwiciria niwe wagiragiriria ni nigetha njuru ni hinya nigetha urwo ni ndoro ni hinya ri njoe kiria gitari kio niguo umuthi andu aingi makigwite uru-ini muingi muno ni tondu ni mekirirwo roho wa delay niguo riu ni ndekagirwo roho wa delay nigetha finally ngoya kiria gitari kio nuna ke Ngai akirugama nani na ningira Ngai waku ndikoima niguo angikorwo we mwene ndetereire mugambo waku miaka 10 no giuka ukinjariria orona haha ni ukanduta Ngai agioka agikinjomora na ngigithii uguo ngiambiria ngigitungata Ngai hagikinya handu Ngai akinjira riu ni ndenda gukurathima niguo no nigetha ngurathime ndi kindu ndirenda wike niguo ngiuria mwathani urenda njike atia akinjira ndirenda wike uguo kuma riu ni ngwenda hena mutumia wiho mukuru tondu riu hindi urio mathina-ini ma kihiko kiki riu ni ndoima mathina-ini riu ni ndoka ndatindikana na muturire na riu ndirikane hindi no mwathani aranjatha ati thia kanitha na ikuru thia kanitha Murang'a ndaribagia ya gikomba ona mbiru imwe ndingietumurire ya nguo ni ndetagira nguo ciendio ciakinya cia ciringi 20 ugathii kwecia riu icio nicio ndataragirwo niguo na ni ngathii handu hetagwo haga cucu ngathii ngaciga nguo icio ni cianinaga thiku ithatu itari cio na mundu aguka kuvagia thondeke ciringi 200 na hindi iyo niguo Ngai aranjira atiriri arahuka uambirie guthiaga na ikuru niguo ndagutuma thutha miaka 4 riu ambirie guthiaga Murang'a no Ngai aranjira maundu moya mothe nigetha athime tu ngoro yakwa niguo one kana no igaruruke na Saimo Ngai ndegutura agwathaga taru Ngai niagwathite nigetha andu aingi moke haha mari ciugo ta ici momiririe ngoro nyingi uyu ni watho wa Ngai na muina muko wa Jesu niwe muira wagu na waheirwo andu aria atheru koguo wi watho-ini uria waheirwo niguo andu aria atheru niguo ndira gukwira ati Ngai ndagwathaga ni tondu wina mbeca Ngai ndagwathaga ni tondu wa maundu manene Ngai endaga umwathikire riu kiria wiriragiria akuhe riu Ngai agerageria njira yothe nigetha kiria anjirie tondu ki Murang'a ngakiamukira no ndingiakionire itambite guthie rugendo ruru ni kuri andu aingi muno Saimo maririo ni Ngai maundu manene muno makirega gwika niguo ni kuri andu mari na iheo nene muno makiaga kwitikia tondu marorire maundu mao maga kwitikia acio nao Ngai akimatarira kwa kuigwa watho ni ndarathimirwo ni tondu wa kuigwa watho wa Ngai muguri no ndacemanirie nake ni undu wa kuigwa watho wa Ngai ni tondu wa kuigwa watho wa Ngai ona urite miaka mingi tondu Joshua na Caleb thiini wa ibuku ria Numbers 13 hindi ria mathire magikora mundu nene kuria Kanani magiuka nginya makuite huanga cia thabibu no makiwe mundu ithia twakora kuu ni nene muno ne tairimu igwi tuhana ndahi tugithi gutwika Israeli riaririre maugiriirie kiriro kiu gikinyira Ngai kiriro gitagwo kia guoya no akirugama njamba igiri Joshua na Caleb makiwa no nginya twigwatire niguo no matter the cost no nginya twigwatire tondu itora riu ni ritu Ngai ni atuhete na nikuo ndirari muthenya ungi ko njamba icio itiarugamire na nderora muno ngona no ukonde wa kabeu kau ka Joshua
niguo na Caleb kugiginyana makiuga no nginya twigwate Ngai akiuga ni ndona roho wa mwanya niguo thiine wa Joshua wa Nuni na Caleb wa Jefuthe riu kiugo ni atiriri andu aingi Ngai ni araga kuona roho cio wa mwanya niguo tondu either ni macemanirie na andu tacio ndacemanirie namo niguo destiny killers yes destiny killers na ni aingi muno ati kwa igwika tu mwana waku ni athie America riu ni uguo riu acio mekupambana nayo gutire kwa murogi matoi niguo makuingira ku angi makagarwania kanjuta nyua ko kwanza ni mwika uguo muno ni kuri mahoya nginya menjaga Ngai ni aruta nguo uguo ndaruta nguo ona akio muruti uguo those are destiny killers yes mana ni oru muno na gutire irima matangi gwikia andu aingi muno ni menjeirwo tu ni ndi akwira ndari mwenjere kaburi na mutumia wakwa ni angia kaingirire niguo na ngamberia kuonia waga kwimenyera haha uyu ni uguthika hatire no ndungi but God came gira Ngai ririkana magongona ndakana kurutira to ni ndanarutira Ngai magongona muno ririkana magongona ndana kurutira ririkana mwathani ngendo ndanathie ni ndanathie ngendo ndaya muno ni undu wa wira wa Ngai ni undu wa wira wa Ngai na ni hoto-ini ni tukirwa ati ngendo cia wira wa Ngai cia na thithino matizia tu wahotana Ngai ahotanire ni tondu wa ngendo ndanathie Ngai ahotanire ni tondu wa maundu maria ndanamwikira nie mwenyewe makirugama mbere ya Ngai bar ona cioka Ngai ndoraniria na nikio umuthi Ngai anduite ithe wa andu aingi ni tondu mwaki uria wari unjine Ngai ni andugamirie na iguru mokaga mahite muno mokaga mathinikanitio muno Ngai akandirikania ngero thie kirima-ini ukamahoere riu nie wira wakwa ndiruta gongi ni wa guthaitha Ngai nigetha andu mohoro njiraga Ngai ndari muohe ukinjohora ni undu wa andu aya riu ngera Ngai mohore riu nie wira wakwa ndukoragwo riuki ni kumuhorithia tondu njira Ngai anjiria nikio giatumie ngareka ugere ruo-ini ru itangerekire Ibrahimu agere ruo-ini ruria ndingiamutuire ithe wa ruriri itangiarekire riu na andu acio nikio ndiakwira nderaga Ngai mohere mati uria mareka mohere mahoera uru yasa ndigioya ngigerire Ngai maturumio ko maturuma ini ukiragania thu cia kwa Ngai ukiri ukamona kanini na riu kuria tiriri bishop mwana ya gucemania hihi na andu acio maugaga ati hihi uheo ciana cionje ki undu ucio wekaga maundu macio uyu wa nyemere ni mugucoka mucemania wina ciana na ngacihitukiria mbere-ini yake haya nigetha one kiria endaga tikio ndatwikire akuga atia he mwanake mwainire ndimenya rukoragwo ni kani muinaga uga ati wanyenjeire ririku Ngai agithika wanyenjeire ririku andu aria mana kwenjera irima iriku reke muthenya umwe tu Ngai agetikira ma ukahitukira mbere yao guoma reke makarigwa irima riu irima ni menjire ndui tu ugathie guthika no magathika maga guthika mano makarigwa na ndanona makigwa niguo no Ngai agetikira ukahitukira mbere yao wikuite na ngari yaku uguo ukahitukira mbere yao ugithie gwaku niguo ukahitukira mbere yao na ciana ciaku ucinyitite uguo nigetha mone Ngai uria waregeire gwake maundu maria agwikire koguo Ngai agitikira mone ciana ciakwa ni magukuona ni makuga ati maku aya uguo no arathimirwo Ngai ni okire Ngai ni okire iguru riria riari hinge Ngai ni ari hingurire mirango iria yari mihinge Ngai ni ahingurire na nikio hinda kwira hindi imwe Ngai akinjira he undu ndirenda wike akinjira ndirenda uharirie shopping wona wahariria shopping he mutumia muna na riu igongona ria ndenda uthii ukandutire mutumia ucio handu hetagwo Maringo riu ndenda gukuonia atiriri warikia kurwa mbara ri ni Ngai nyambagiria gukuonia njira cia irathimo no nigetha nake akurathime twaranai tondu andu angi marathimagwo makariganirwo mutumia ucio riria ndatumirwo kuri we na ngiro tu muguthi nangania ngiro riria uri mutwaria shopping iyo na bahasha iyo ni aririra na wona arira umenye kirathimo giaku mwanjania nakio hau ni ndathire hindio maundu matiri maroka wega niguo reke ngwire ngikwa mutumia ni kumunengera shopping area reke mutumia arire ni aririe ndandu aria marira na ihenya menya maundu ni mahinguka ni riria mbiria kuria ngemenya ni mahinguka ni we Simon ngiuma nyumba iyo
ala ndaumire ndina invitation ya kuigwa mugambo Gaya ukiuma kou ngona ria ndenda undutire ndirenda uthii ukore mutumia fulani ngiuma kou muthuri and you'll bear me witness muthuri wetagwo Solomon Waigwa ori omwe akigwa mugambo wakwa to ni ndahunjagia riu ni rwa kuhunja ma Facebook ine na radio ine akigwa mugambo wakwa hindi imwe ngihunjia niguo akiuga mugambo ucio ni wagirwo ni kuhunjia America niguo augo uguo Waigwa mberiria kunjetha akembiria kunjetha niguo agituma na agitia namba yakwa niguo akiuga mundu ndenda kahunjia kanitha-ini wakwa niguo and true to those words ni ndahunjirie kuo America na ndirwo visa yes na ndathie kwa visa ndathiretwo visa na ngithie na ngihunjia 9 states what in USA yes nginya kuu kwa Waigwa Texas why ni tondu gutiri kindu kiega ta guthika rugendo na Ngai ucoke ndugetukanie ndukahunjie ndoi nowadays ndu na matihunjagire horo honokio aca amuthe kihunjio ni giatwikire ni kia prosperity niguo no Ngai kihunjio kia Ngai gitihana uguo ino ira andu matigire guthie matu-ini ona andu marenda guikara guku ona unje ni turera andu niguo ugakora ati nie ndingimuhecia matu-ini tondu ndikuwi reke ndimuhecia guku njui ndimuhecia guku njui let me tell you na andu makaheneka muno na nikiuru na andu maretu indo ciao na njira nene muno andu makahenio na njira nene muno but let me tell you Ngai ena matigari etigeirie niguo ona riri gwikuritu muno na nikio Elijah arera Ngai anabii othe ni moragitwo no nie wiki ndigarite akerwo niki ndukire na ndina anabii akwa 7,000 reke ngwire ona riu turaria Saimo Ngai ena matigari maingi make etigeirie kiria kina thina ni ku identify niguo na nikio kiugo kiuga kurathimo ni aria meroho wa gukurana niguo makuranage urathi wa Danieli urathi wa kuguririo riu kiria turabatara muno ni roho wa discernment very true andu aingi ni magite roho wa gukurana niguo atungatiri ni twagite roho wa gukurana niguo na nikio rona ona mundu agiuka na kuona korore wa Freemason njukire na million ningi manyitete hi wone bia na hunjagia gia guku thi reke ngwire na ndimuhe gate kanitha ukiuga gutire kababute chairman gutire bi thondekirwo kwa Ngai ugakwa nake mundu cio agoka kanitha niguo akanina mioyo na weriri ugatwa guthie kwa Ngai no ukorio mioyo ino ndakwihokeire ri eku ugakora mioyo wa miendirie roho wa Judas wiyurite makanitha-ini uguo andu ni mendetie uhoro na njira ndito muno and it is good to say that niguo tondu maundu macio mothe Ngai ni anganiri ugakoraga tondu mundu oka na nigutumwa atumitwo no tondu gutiri na roho wa gukurana na nikio njaririe uhoro wa mutumia Mushunemu mutumia ucio akirora Elisha akiona mundu uyu ni wa Ngai niguo koguo urenda kunjira no Elisha wahitukire hau mahitukite ingi muno no akiona uyu ni wa Ngai no uyu ni ngunyita ugeni koguo muthenya umuthi he kindu kimwe ndirahoera andu na hoere atungatiri wenzangu na hoere nginya shirika reke itwetie roho wa gukurana ti weigwa ate na munabia ngana ugatengera asa uria roho wa mundu ni waku Ngai na nigetha menye ni waku ri ndukinjire it is not all fathers ti maithe mothe makiroka na maito akiroho othe mari akurathima asa ni kuri marage kana makanina very true yes tundu ndona ndurandehera kiria ndirenda ngaguthinikania na tondu wendo kina maguta ni moru ni marumaga na ni marathimaga na tondu na maguta macio ngaguthinikania na ngaguikia kwa ngoma mundu ucio agathira mundu urari na indo ciake ugakora mundu ucio ni athira mundu urari na ngari ciake ugakora ni atahu mundu urari America na kuria kuge ugakora ni adipoto igithi ni miario iria wathinikanirio na koguo ndenda kuga atiriri gutiri kindu kiega ta gukoragwo na babagu wa kiro and it is good to know this ungikurathima urathimeke amen ungikwira kuma umuthi urotura theremaga ma ugatherema tondu riria mutumia etikirie Elisha atuike ithe wa kiro ndirakwira kuma hau mutumia ucio ari thata niguo na ni ari mukuru bandiko moigaga na muthuri weri
gathe kari gakuru biu yo gathe matuku mari makiru nungi na ngwiri undu wothe wiragwo ni Biblia ngiuga wi muthaka niguo umenye wi muthaka ni Biblia ingiuga wi thata wiyo Biblia ingiuga wi mukuru tiga utiro gitwira age is just a number uratwe age ni wi mukuru ingiuga wi na hinya Biblia ingiuga wi na hinya umenye hinya ucio man no turi wona ta wa Samson niguo tondu Biblia uria yugaga uguo niguo kuri mandiko moigaga muthuri uyu ari mukuru muno na muno no igwa muno ari mukuru muno na matiari mwana but because they identified one man makimutua their spiritual father na makiwa aikarage ku ariage na anyuage ku let me tell you muthuri ucio he iriria riothe wakorwo na spiritual father kana mother itokwendera nginya maito akiro we connected na iguru na ha ni wega gutheria muno he's connected with the heavens ati ni ari hinya wa kuhingurithia iguru na kigongona ke iguru na kigongona kiria tungataga ni connected na kigongona ke iguru iguru ria bagiriria gucugurikira maundu mako when you are connected with such a person iguru ria bagiriria guthinika nikiuria ni ati ari ngigwika tondu iguru ni riracaria andu acio na tiingi na nikio tuina tukoria nguria ni gugaciarwo aira ehokeku ungicemania muira mwihokeku na ni ho mutumio macemanira muira mwihokeku iguru rikiambiriria gucugurika mundu uyu ni anjikire wega mundu uyu ni ndungata yako ni ati ingimwika niguo gukimenyaka mutumia ndari agia mwana Elisha akimwita akimwira na tukwenda gwikire akiro ni ukwenda nguheithie gati kuria State House unene-ini gwithi mutumia ari connected ku agendi kwenda akirire kyo kwara kyo ndi sawa tondu nake ni etikitie ha mwana ndangitira akigweta tondu nagathe gutiri wira kahotaga tondu ni mukuru muno akirire ukwenda atia akirire ndu ngwenda ndi sawa ni ndakurehire uri age no nyuage guku no ikarae guku ndi maundu mangi ndirenda but let me tell you gutiri kindu ke taru kwi mundu uratuthikiria thaa ici no ni tondu haria live imukinyitie riu ona ndari wegetagirira taru kwi mundu ngira ati ni akugia ngari akoro uri atheke we ni kiurauga we athekete Sara kuri mundu ngira fuko gutiri kwagio gutiri gate gutiri gate uraria ngari gate ni turi we ndo amenya uri uri kuri mundu thaa ici ungima Ngai agukuhe nyumba ni nyonete muthuri njerigete kuhoera ena kiria arias cia rent 3 months na kambiria kurumwo ni landlord ngimwira Ngai niokite na ni arakuhinguria murango we uri inuka gwako as we are talking igithira mieri iyo muthuri ucio inuka gwake Ngai amuheire nyumba atakite yes akamuru niguo Ngai amuheire nyumba atakite andu mathigithanirie oro uguo makigecira igoti-ini makioreke twendie kanyumba gaka na kioro hindi yo kiari na kiori gikiona muguri na giaturite gitaguragwo na tondu gitaragurwo arumetwo ni spiritual father yes spiritual father ngithie kiaine kiu ngiita maguta ngira Ngai ndakiohora aguri mamukoraga gwake nyumba niguo gikirikia kugurwo hakigia andu mena cira igoti-ini niguo makioreke itwendi kanyumba gaka raithi nigetha kesi iria tutika storio na kia ikoro Ngai ni amuhe mbeca no kuneana agitonya nyumba Ngai ni kuri mundu turaria thaa ici ungi uragweta nyumba na nginya rent ni aremetwo ni kuria I want to tell you Elisha aroria mutumia ucio akimwira ni ndona gukutire kwagia mwana Elisha ndorire muthuri gwe no miaka ikaragite ku Elisha nikaragite no nginya mbearie na nywe na kiona ndona mwana no matuku mari ikarire oririe ndungata yake Gehazi niki kundu guku gutari tondu riria riothe weka iguru wega na watuika connected through a good spiritual father or through a good father iguru nire gucugurikagira amwirire guku ni ndire ndona mwana kuma ria tukire ona ndire ndona mwanake wa mucio umite ito negirwo ni gukorwo na andu anene mahikaniti ni marako gucera ni ndire ndona mwanake umite gwake kana wira akainuka guku ndire ndaigwa mundu ureta mutumia uyu mamu ndire ndaigwa mundu ureta gathe ndadi kwanza gatindaga ruru na no igagirwo ni gutumaga ihezi yako niko karithagia no ni atiriri Elisha agita mutumia akimwira kimerorota giki ni ukarigitha mwana kimerorota mutumia akimwira kwenda tina ku aragia ati andu maragia ati ndakureire ria yani uhunite ngwiciria mwirire ndona ru kumania na ndagike weru ni ndona wi ana ti aria mathara na ni uguthie na andu agweta mutungatiri ingi no nyende hacokerera ingi mutumia ucio ni arorete Elisha wega yes na akamurugira wega uguo no nginya ndungata ya Ngai ya berorwo wega ungiaga kurora ndungata wega niguo
irie enywe ikene niguo ugithoma Judges 17 ri muthuri wetagwo Mika ri onire mwanake wokaga gwetha wira koguo ari mwanake desperate mwanake wazaragia wira no riria muonie tondu ari na roho wa gukurana andu aingi matirora ni tondu wa kindu kingi marona tondu ni mora ka mundu gena thuti na bible na nikaigora kanitha na haha karo ivani no mundu gwitwo Mika arorire mwanake uguo akimuria weri umete ko akimwira nyumete Bethlehem de morawie ore mwakimenya ino kiri ndungata ya Ngai niguo akimwira niguo no witikire uke gwakwa wikarage kuo ndenda wone Mika na mutumia Mushunem mena roho omwe wa gukurana no witikire uke na ni kamundu gathinu gagwethaga wira kwa sababu ndi athiruka guku ngetha kundu geo kibarwa kugwa ngionire wira akorithia ni angiarutire angionire wira akwendia mukawa o wira wothe ni angiarutire angionire wira aguthi na kuma kaiya bunda okaga thija patani wira niguo no ni atiriri Mika akimenya uyu ni mundu wa Ngai niguo Ngai arotuhe roho wa discernment roho wa gukurana akimwira wewe mundu wa Ngai we niguo itikira uke gwakwa uriage ni ndikuheaga irio niguo ni ndikuheaga ya kunywa ni ndikurihaga niguo okay ni ndikurihaga toguo ni ndikurihaga na riu kuma riu ri ngugutua tomwe wa ariu akwa guku uri njikaga ciana ciakwa ri niguo uguo niguo ndigwikaga no nawe on one condition niguo utuike baba gutiri kindu kia bata ta spiritual father niguo connected na iguru rikorwo ri nire mugui maithe maige ithe iguru ritimoi utuike connected na a spiritual father or mother iguru rikorwo nire mugui niguo mwanake kuigwa nihoneka kawira mariko muga agikena niguo mwanake cio agikena kio ni ori ona ndacokire mucii aza tondu na ndware mokire guthigana itura ria raisi maigwa murabi uraria mokire makimuria weri wiu umete ku niguo niki ureka guku maramuri uguo niki tondu ndacokire mucii guthie kuga niki nake Mika mandiko moigaga atiriri akiuga atiriri kuma riu ni njui Jehova ni kunjika maundu mega niguo why the minute wagia na babagu wa kiroho mwega Jehova no nginya gwike maundu mega gutuika kwi murimo wokire itura riu no kiria andu aingi muno na ingi au magikuani no ndo akomakania murimo wathiuruka kwa Mika ugu gutingagira murimo nginya andu aitura makiwa no ni tuguthie kwa Mika tuthie twende kumenya niguo kai mundu ari woturukaga ndu no urathimwo saimo andu mone ici no ngaciria aya andu arathi uyu niguo ni tumenye erega Mombasa ri na wathiite kugira ngari ni araikurukite ni araikurukite bas ni mona ko wathiite rimwe saimo githie kugira ngari gutuga ni athiangite na ni rimwe ari kungora o haria beach-ini no mutonyere atonyire rui tuthondekagirwo turugano tuingi muno no mana kihoto when you have a father niguo we connected na matuini gutire kindu Ngai atangikuhe gutire murango Ngai atangikuhingurira kwagia thina andu mokire kwa Mika kuma ni ugutwira niki kiratuma mathina matukagwa makimera akimori mutu hitho me I have a father ndina muthinjiri Ngai wakwa uria undutagira magongona hau niho mamenyeire no ngirora wega riria mundu uyu okire agikuone andu aria mokire 600 arume makimuria no nginya koragwo mundu muthinjiri Ngai wa mundu umwe kai gutakiagire utuke muthinjiri na makimukua gutuika itura igima ria mumire thutha magithie makiambiriria kumukrim niki ni tondu hindi yothe riria you have a father connected na matuini nginya itura rianyu ni rathimagwo nginya family yanyu ni rathimagwo koguo Ngai akirathima Mika na njira nene muno ni tondu wa gukorwo na muthinjiri Ngai kana gukorwo na a father wari connected na matuini thina uria wikuo ihinda riri ni tondu aria mekuo ni connected na thi matiwikaine matuini na magongona mangi mararutithia andu urarigo riri ni ria kwa Ngai kana ni ria kwa ngoma magongona maria mahana mangi Saul athire kurutirwo ni muhiki wariho
wari mundu mugo andu marutirwo magongona mandwago na no yarutirwo rikia kurutirwo igongona riu gikuo niho gengereire gwake nima yes na niwe andu memenyere magongona muno maria mararutithio ati wonire mundu ni uthire kuruta magongona wonire mundu ni utengerio karuta magongona wonire uri ungi ni utengerie angi ni kimbu maromithirie maraikia gwaku kiutari nae kimbu jigona ni kuri ati mathiaga na nguru ngari matulite kirima ngari ha thutha igaikirio hau okero moka makoga uku mzee roho ya mzee Kobe roho ya Kobe dire to ni rathie kahora ni dire baba sema dire na ni utuko bakauga maumeme magacemania na nguru eno na wewe wona nguru gwaku ukaugiriria kiria giothe ugwetio niguo no reke ngwire o hau ukahingura murango wa gikuo o hau ukahingura roho wothe utarehaga muoyo urehaga gikuo ukahingura murango wa gikuo na riu mathina makanjia gwaku kuma ndagika iyo niguo ureciragia ni ukurathimo gwaku ni kurarutirwo nguru ndonamenya niguo nguru irarehirwo to ni kureho irarehirwo roho wa ndire no woka ukarigwa ati tene wira wakwa ni urathiaga wega ndurathie wega tene ngari yakwa ni ronaga customers ndukirutana na Uber gutire mundu ureka ati uretia Uber yaku no iringi ni irakua maundu makwa ugakora nginya wi murimo no hana ta wi ngombo ni tondu roho ria waingirire ku wahingurire njira ya gikuo ukihinga njira ya muoyo koguo ndenda kuga atia kuma umuthi Ngai atuhe maithe ma kiroho maria mariaragia ta Izaka ati ona arathima the wrong person mundu ucio akarathimika Izaka arathimire the wrong person na akirathimika tondu hingo ciothe guoko gwa ithe waku wa kiroho kungikorwo ni guoko kura reflect Ngai ta kuria kwa Elisa no Elisa guoko gwake kwa reflectaga Ngai aigagira mugwe guoko uguo akera muthamaki ucio ni mugwe wa Ngai na ni guoko gwake andu acio ni ori turenda Ngai atuhe na nikio wona Elisa nigetha tutiriha nikio urona Elisa oga mucie nduri na mwana na mutumia mwira kwenda na mo dismiss manakio tutundu aria na kanua ka Ngai hau mutumia guthie toro waini gathe gatia muhoreririe muthenya ucio na ngujire ni gokire gakiigua sa gathe gatia horerire kagia funjo riu nginya mutumia ariga watiriri niki muthe no na ariga ni uria Elisa ugire niki gathe niki twamenye ni ukurire niki muthe ugire u ndierega akera ni ukurire muthuri ari ko yabunjo akore urenda thiku riu nginya mutumia kigivi no ndaramenya mundu waririe na kanua ka Ngai niguo na ndirakwira atiriri utuko ucio mutumia akiohanda niguo utuko ucio kanua ka Ngai kagereire hari mundu wa Ngai gutiri undu utangikika ono ngikuru ukwagite kirigiro gakinya mwiso nundu ngata ya Ngai ikwaririe na kanua ka Ngai let me tell you no nginya gwikike undu kuma hau akiya mwana mandiko muga mwana ucio ni akorire hagikinya handu mwana ke akirwara mwana ke ucio agikua kamwana kau ni karwarire mena kuithana nyina gakirwara muno na gakirio ni mutwe muno yuka ni ari meningitis no korwo ndio meningitis ndio ikaine gakirwara gakiruthi na na wathuri maundu mathuka ndo matumaje na kwenyina ndithi na kwenyukwa niguo gutuika nyina gakwire nyina akanyitete ugu ni kuri maundu utangihota gucokia mundu gwitwo Simon ni kuri maundu maku mathukire utangihota kuriukia marabatara mundu wa Ngai amaririe ta makakana kau gakwire nyina akanyitete no mutumio tondu ni amenya mundu wa Ngai ndire ndamurekia niguo ona gakua mundu wa Ngai ni connected na nyumba eno yakwa gutuikaga rira gakwire athire gakomia kwa Elisa niguo akira digiri akira ni ndandikirwo agithie uguo Elisa ari na kanyumba kuu Elisa ari unatimeia kuhe mundu wa Ngai nyumba unatimeia kumwekea unatimeia kumuheburi unatimeia iguru ria kena provided ukorona roho wa gukurana niguo the spirit of discernment don't give the wrong person tondu ukuhe the wrong person Ngai one ni ngoma wahe niguo koguo ri na iturikagio ni guthinjiria
riu citurikagio ni guthinjirwo niguo riu uthinjire ngoma igiturike iguguturikira gwitagia iguguturikira ndirenda gakari oh yes wakimiturikirie wakimithinjire wakira thaa kenda ngai nianjariria ndumira 200 riu na weru ndugaikare ngoma yaturikire katari twaturikirie ngoma yes no mutumia uyu agikorwo ni iguru ahutitie niguo nayo noyo tofauti niguo we ni ku uhutagia uhutagia iguru kana uhutagia kwa ngoma niguo the minute wahutia kwa ngoma wekira baton yoni ni meguka maundu makwa ngoma riu gutwika mwana uyu ni arwarire na gikua niguo no mutumia akiririkana mundu wa ngai githi ndagiturakiria guku githi ndagikomagoro guku ni thondekero barathi digiri yo ikiharirio agithia akimukora akimuhoro magiuka riria Elija okire akihuiriria mwana tondu mihomo ya mundu wa ngai ni ya ngai nekuite muoyo akibirithira mwana kana no wathimura gathimurire mwana agiukira akinengerwo nyina why the every time we na mundu wa ngai muturire-ini waku there is life ati ona maundu maku mangikorwo makwite na magakure makumacokaniriria kihiko giaku kingikorwo gikuite gikare magucokaniria mundu wa ngai he has the capacity he has the power na nikio urona the same Elisha araingira Jericho aingira Jericho agakora maburi maku na magombe matura mahunaga niguo mathikite tuhuno makanoga niguo mburi kari ngui kari tuhuno ikanyira igatunyira tondu riu menye gutiari guciara gutiari gutherema ndirakwira atiriri amoni mundu wa ngai uguo makimenya muoyo ni woka niguo makimwira mundu wa ngai mai maya maitu ni mahunithagia guku induna nyeki ni njega bururi ukiri mwega muno ni Jericho niguo ni kwega muno no mahu mburi citu ciagia mahu no kuna yunaga akiorehe kanyungu kero na murecumbi agikira mundu angaira ndabatara gwike maundu manene aza o aikara gitwe mukenu aikara mukenu ari gukenagia athira gitira cumbi ucio maine akio Jehova igatiriri he is connected mahona Jehova igwa kuma riu mai maya matikahunithia mahiu manyu ringi mandiko mwega nginya umuthi uyu matire macoka kuhunithia ringi nocio niwe wokire na agithengia kirumi kiria giekiritwo ni Joshua niguo riria augite itura riri ritikanakwo na rikiamukira kirumi na agitiga kirumi ku niguo kirumi nikiorora nginya mai maku mahunithagia okay nake Elisha agiuka agithengia kirumi kiria na akiuga kuma riu maciaro moneka guku Jericho nikio muthi Jericho ni riturikaga koguo kwi mundu hihi waikirie mundu kirumi muturire-ini wake kwi mundu atigire ni akuruma na tondu ari na maguta akiaria ciuria ciothe aririe mana maundu macio magikunyita ngai no atume mundu ungi oke athengie kirumi gia kiambiriria nekire muoyo na kuhuna gukinya mwisho wone wajia gutherema amen in Jesus name amen what leo ni kumoto amen umuthire ke ngwire kiugo kiu na reke he hindi undu ucio rangiite muno ni undu wa undu fulani ukoretwo githii na mbere ng'enda-ini na ndikwenda kuharia muno haha no ni njui ni ngukuria tauma off camera uhoro ucio waria uhoro wigie ndungata ya ngai ndungata ya ngai ingikorwo ni yaritie ciugo iguru rigie muturire waku kana ringi ni kuri andu mathiaga kuri andu ago na ugathii ugakirutithio magongona maria marutithagio uri ungihota ndungata ya ngai ingihota atia gugukura uhoro-ini ucio uguo no nginya ikorwo connected yes na kigongona kia matiri na ngwiciria kiuria giakwa ni gia coka na to be honest uhoro ucio ni urangiite muno tondu he maundu ndironete magithie ng'enda-ini uguo ihia ngang'ania ni athire agitahikithio Jesu uria wamutahikithirie ni akuire agwika atia arabatara ndungata ya ngai niguo connected kirumi kia Joshua niguo giathengirio ni Elisha uhoro ucio no acokia kiuria kiu giothe riu ri bishofu ndakwihoya mbere ya kamera ino mbere ya andu aya ukage guku kaingi ni ndiukaga witikire tu ni ndetikira ni ndiukaga ukage guku kaingi na ni ngwenda tu witikire uheane namba yaku ya thimu haha na ni njui ni kuri andu mangienda gucerera kanitha-ini to ni njui wina kanitha umahe nginya directions tondu kiugo kiu waheana
ndui mundu agikiruta hahangi ugi akuheana namba ya thimu na riu we umenye we niwe munabii woka na ndumiriri yo guku noguo na munabii uria woka na ndumiriri ri to gikoragwo na anja noguo riu mundu uria uragerera maundu ni ta macio ri aguthie kuruta kundu ngatenge ya Ngai ito ino ndingumwirira etiguo ukimuhe namba ya thimu agikorwo no harikia no kimwire ciugo cia muico kurathimo ni aria mari na roho wa gukurana niguo Ngai arotohereria roho wa confusion roho wa confusion niguo people are totally confused Ngai arotoheriu roho wa gukurana niguo roho wa mutumia Mushunemu niguo roho wa mutumia Musarufadhu arakorwo ni Elijah Elijah ni akwaririo ni Ngai na areto na Elijah are connected niguo ati thi kwa mutumia wa ndigwa ko ni kuo ririaga na ni kuo rinyuaga niguo mutumia uri akora ri akora mutumia urangania tuku kamutuga gutigarite kanini muno hende ngaragu andu mari yakindu kinini muno karia kanini ge gutigarite mari na muriu makue no mari nako meturanire na ria ngimoragitwo ni ngaragu niguo na hindi ukuritwo mai mandutura itura riu maratherũkia thia cia ndini kuria Samaria niguo no uma na kihoto ni atiriri hindi ria onire Elijah niguo akimenya uyu ni mundu wa Ngai ko ni mundu ungi ngwĩcia kĩhĩ kĩu gĩake kĩngĩahũrĩte Elijah na maiga ikigwa mikotari haki riu uraheana kiria urenda tukue mbere niki tukue uhe mundu tukue mundu rumeta ithui mundu rumetani ungienda na no ni githuri kiuma githaka-ini kiuma kundu ngurungo na tigitheru uragitie thambite uragitie cenjetie nguo niguo niki mundu oro uguo itahuana no thiine wakio niguo kiari connected niguo na matwini niguo akimwira rehe kamutu kau rehe kamugata kau kabere ndi no na akimutumia ni tondu wa roho wa gukurana akimenya mundu uyu kanua kau gake ni kanua ka Ngai niguo akithondeka kamugate niguo akimune akiro iguru rigatiriri kuma riu na guthie na mbere niguo hau mutu ucio waima niguo hatigathira mutu niguo na hau maguta macio kurugana namo moima niguo na ndigwiciria mutu na maguta ni kwaga guthira cumbi uthire ndungithira aca ndungithira niguo cukari ndirona ugithira aca koguo no haria mandiko matangiagwetia indo ciothe no gutiri kindu tondu eritwa riage niguo na nyuage mucio riku koguo kundu kuni kuri rugagwo cai ni uri bataraga cukari niguo koguo cukari ndwathiraga atakirito no kamugate ririage niguo kiria giothe kiabataranagia mundu wa Ngai ariage ni kionekaga mucio ucio mutumia ugukuaga no tauma na kirigiriro no gukinyite muico agituika gitonga giitura nyonaga nginya atumia itura moka kwa kamutuku ona gukiendia hindi yo one mbia ona kone ugika ate gaka neka guthimagira tuguta ta cuba gaka ni matano tondu riu ri Ngai agigutongi Ngai akuhingurira wira tigathira ucio akire biashara akorirwo akirogota tuku riu atugo mu biashara wa kwendia mutu na maguta na indo iria ingi muthuri uyu ri twari yako macitiathiraga koguo ndenda kuga atiriri roho wa gukura wa gukurana atangiakuranire muthuri uyu mano wangiakuire andu aingi ni makuite muno andu aingi ni makuite kiroho andu aingi mari na iheo nene muno aini makiri aini nene muno bururi na nja ya bururi no mahitia ni atiriri magicemania na aria macemanirie namo na matikurane makiaga roho wa gukurana makiringo umuthi uyu amwe ona no ukome drugs ini akinia refifio akinia hujia ni mabishofu tani makiaga roho wa gukurana thaici ni athiruvio matingionekana no turenda kuga umuthi aria Ngai etigeirie ta mutumia ucio Musarufadhu urarogo mundu wa Ngai akamenya no ni mundu wa Ngai tauga nao Ngai ndakanareke mahute na Ngai ndakanareke manyote na kuma umuthi iheo cia Ngai ciambararie ona mawira mao marotherema thiini wa ritwa ria Jesu tuga mundu wa Ngai ahuthagira kanua ka Ngai aragira mwiroreri wakwa otore ngukwirite nie njitagwo Bishop Hosea Wahato thiini wa Facebook nditaga Bishop Hosea Wahato uguo niguo page yakwa nditaga na kuria YouTube nditaga Bishop Hosea Wahato ona TikTok
Ona TikTok. We TikTok. Thank you. Okay. Njitagwo Bishop wa Hosea wa tothomaga kanitha wa Siloam Global Church. Tukoragwo haria itura ria Mihango. Hakuhi na Utawala. Okay. Ungikorwo umite mwena wa thi kana Nyeri na kuria kungi ukire Thika Road wakinya Ruiru haha bypass gitaca kia bypass woya tukari twa Ruai wakinya Ruai woya tukari twa Mihango ugawigwo stage ya Siloam. Ungikorwo umite mwena wa town thi haria Ambassador oya KBS kana Metro ire kuona number 33 umire kuiga stage ya Shooters. Waigo hau he tukari twa kuingira Mihango hau ugawigirwo stage ya Siloam. Kou nikuo ndungataga Ngai, kou nikuo njaragia kiugo kiu waigua na ni nyendaga kwaria kiugo kia Ngai o toria gitarie nigetha ngaturanirwo na maithe maitu maria makenirie Ngai ihinda riao. Ndirenda Ngai ahuthire ihinda riri nigetha nani ngamwira ni ndagutungatirire ihinda riakwa. It is good to be a prophet of your generation. It is good to be the priest of your generation. Namba yako ya thimu ni 0711 230 752 0711 230 752. Iyo ungihura iyo ni ukoragwo nayo we ungihura iguka kuri nie muthikabu na ni ngukwera na twaranirie nawe wenda tuhoe nawe ni tukuhoya nawe uri iguru ri kwenda ithui niguo tugwika. Amen in Jesus name amen. Riu Bishop ri ni nyendaga mundu akaheana maritwa make ma kibande. Maritwa makwa ma kibande njitagwo Hosea Gitonga. Facebook majoe Hosea wa Hato no maritwa maria maumaga kibande-ini maumaga Hosea Kimotho Gitonga. Yes. Thank you so much. Ni kuri mundu ungigithikiriria kiugo kiu uge riu ni gukienda kuruta muhothi noguo no wega tukendaga guthikiriria kiugo ro uguo tu mandiko ma Paulo moigaga ndukananyite wega wa Ngai tugu ni ona kanitha gutithia gwa moko mathe nginya gathi na kindu niguo maritwa makwa makibande ni Hosea Kimotho Gitonga niguo aikorwo kiugo kiu ni gia kurathima na ithe ndurona ni ndakundia Bishop tumai ona no ndeithiririe kumukundia tumai. And God bless you so much na ni ngwenda ni commentire hau uguo njiri uria waigua kiugo kia muthenya wa umuthi na Bishop ni akihana namba yake ya thimu na ni tumwendete muno na mugie na ihinda riega na Ngai wa muoyo murathime. Thank you so much. Shalom. We mwega tutagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndoka gukurehera product twinayo guku ni Kithioko phase 5. Kundu guku ni kundu ungigura na useto immediately ni kundu kwi hakuhi na shopping center eto Jua Kali na no kilomita 4 tu kuma Kithioko town na no kilomita 4 kuma Rami. Ni kundu kwina macukuru, kundu kwina neighbors, tugatinia cia 50 by 100 uri ukugura cash ni 99 na kio ukugura na installment ni 120. Wa installment abia buku na 50 icio ingiarihe na kahinda ka mieri 6. Tucerere ofisi itu kuria mwena wa Thika Mco Plaza building room 303 na ni ugutukora. Ungenda gutuhurira thimu namba itu ni 0715999909. Ndugetikire kuhitukwo ni Kithioko phase 5 na uko karibu sana.